Inooro Oroshine. Andũ erĩ gũkua thutha wa kũgũthwo nĩ ngari itũũra-inĩ rĩa Gathoge barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga gũthiĩ Embu. Kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya COMESA kuma irathĩro na mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na irua rĩa imwana rĩa mwaka ũyũ kũgayũkania athuri a Gĩkũyũ. Amwe marenda imwana ciĩtanio na rika rĩa SHA na arĩa angĩ makiuga rika nĩ rĩa CBC. Kweli tutingiona ayuthi 70 owondi nigu turenda kuga uhoro wa mundu guthie na hau wika agoka na riretwa gasha ndiramenyekana ni ndu koguo ciana icio rika riao riretanio na kirathi kiu kia grade ya kenda gia kwambiriria ki CBC oria twekira 844 yoka ino nduthi kegwikurukite fielder neke kwambatite na tondu abo bena gikuruko no ikorwe ngari ciume benya kumaringo ugia maringa yamba ya tengera ya Gathoge police station aba tutinete tukinegena tondu aba ne bakweru komrendi kendo anana o mieri no aba bakuge makeheria kibande ngarama riria marenda andu meyandikithie kuoya kura na nio mararehire ngarama eno niguo muge ihititherũ andu aya nganiega. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Gathoge barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga gũthiĩ Embu. Mũtino ũcio wa hwaĩ ũrakuruhanirie ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩragũthire kibikibi na ĩroraga erĩ acio hau. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte arĩa marakuire nĩ mũndũrũme na mũtumia arĩa marakuanĩte na nduthi ĩyo, na kumana na mũtino ũcio aikari arĩa marakanirwo nĩ matũkũya nĩ maracokire kũhinga barabara ĩyo hakuhĩ ũtukũ wothe makĩenda ĩkĩrwo mĩhĩnga, makiuga nĩ gũkoretwo gũkĩhanĩka mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩcokete gũcũngĩrĩra ikuũ na nguraro kũrĩ andũ aingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ waratwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Takufa ni brother yangu, kwa hivyo zote siwe nataka kusema hii kitu sitaachilia saa hii. Tutashikana watu wa VI, watu wa Difathers na watu wa Kutus, tutakuja hapa. Ni mwingi wa itura rĩa Gathoge pia bamwe na matura marigicĩirie barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ marĩa marakororwo makĩnyitwo nĩ marakara bwaĩ thutha wa ngari ĩmwe nini kũringa mũtwarithia ũmwe wa bikibiki ũrĩa arakuĩte mũtumia marĩa maracokire gũkua bau gũkũ ngari ĩno ĩkĩũrĩra thĩinĩ wa police station ya Gathoge. Walichukua gari wakaacha pikipiki. Wanakuja kututusia mapolisi. Polisi iroka kuoya mere hapa. Wote measurement maradhima. Makari kugaja picha wamechukua pamoja. No warugate. Kabiti kete kuthomeka kani ndio. Na maiki anayosema yanafanyika sasa. Mwingi wa itura rĩa Gathoge nĩ ugĩte ũkoretwo ũgĩcakaya nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mĩbĩnga barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria ona thengi wa gũkorwo nĩ bakoragwo barĩ na kanitha o bamwe na thukuru. Rĩu nĩ ngari yoke ya kuna andũ manduthi yoraga andũ aĩrĩ ĩno nduthi kegwikurukite fielder nĩke kwambatĩte na tondu abo bena gĩkũrũko no ikorwe ngari ciume benya ya maringa kumaringo ugia maringa yamba ya tengera ya Gathoge police station andũ atugĩte bekĩrwo mbambu mĩaka mingĩ mũno na batirĩ bekĩrwo ciana cia cukuru igĩkuĩra aba tũkĩrũrũngana makiuga nĩ megwĩkĩra mbambu nĩ mĩeri bakuhĩ mwaka ũrathira kuma bingo bakuĩte andũ maita matandatũ thaa ici ũkathiĩ Embu thibitarĩ kwa andũ makomete kũu maraunĩka ngĩre magũrũ aba tutindĩte tũkĩnegena tondu aba nĩ bakuĩru komrendi kĩndũ anana o mĩeri ĩno aba bakuhĩ komrendi o anana o aba Gathoge kwĩna anake erĩ manduthi makuĩrĩre o aba rĩma ogumaringwa mwakuo merere kwaso mwaringwa kĩongo na nginya kĩa umatombo ngari ikoretwo ikĩringa andũ ao ũguo na magakwa na andũ a ngari nĩ takwa marabũthia andũ a nduthi wa mwingi gũkorwo gĩthonjera mbũtũ ya borithi kuma police station ya Wanguru gwa kavinda ka mathaa merĩ. Andũ a nyũmbĩro nĩ maracokire maretĩkĩra mĩĩrĩ ya andũ aya makorwo magĩtwara thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ. Nĩtũranyitanĩra ũndũ wa mbere twĩna mũthee wakwa aba my dad, ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ gũkĩra niyo. Njagwa Francis Njuki
nyuma musikora malanga uta ninda bori walimo ndero mana to wakora mukuru na naona anje nikire abari unengali netoya kibikitoka na mwana ke ora wako wakagato tutoka kinyawoko riboti no FM kuma thĩinĩ wa itũra iria gathoge barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mwerekera wa thirikari kuga nĩ gũthengia marĩhi ma kwerũhia ibandĩ cia bũrũri nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IBC ya kwandĩkithia ikia kura erũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngarama ya kwerũhia kĩbandĩ nĩ ciringi 1,000 ikinya rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhingĩrĩria Kenya aingĩ arĩa mateire ibandĩ na nĩ marabataraga kwĩyandĩkithia. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩwe wĩrĩga kwanĩrĩra atĩ marĩhi macio nĩ megũkorwo magĩthengio, no ĩndĩ nĩ kwa ihinda nĩ magacoka thutha wa ithurano nene. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na moni ngũrani nĩ mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ makiuga thirikari yarehire thĩna wa kũgathĩka marĩhi macio kũhetũkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya thirikari, rĩu ĩgĩcoka kũmathengia nĩguo kuonekana ta ĩrarehe kĩhonia gĩa thĩna yacũngĩrĩire yo nyene. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũtarĩria. President William Ruto aranĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩeheria marĩhi ma woi wa ibandĩ kũrĩ arĩa matete ibandĩ ciao, akiuga kweherio kwa marĩhi macio nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra Kenya arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ meka ũguo hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. For now, pengine mpaka uchaguzi mpaka ipite uchaguzi tutafanya hiyo mambo ya kitambulisho, hata kama ni replacement iwe ni free, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuchukua kitambulisho na tuhakikisha kwamba kila mtu anashughulikiwa vile inavyopaswa. President augite arĩa othe matete ibandĩ ciao megũcioya werũ matekũrĩha mbeca o ciothe nginyagia rĩrĩa ithurano cia mwaka wa 2027 igatirihwo. Nĩ mwerekera ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ ya Kenya, ĩndĩ makiuga kweherio kwa marĩhi macio nĩ ũndũ wa woi wa kura nĩ njĩra ĩmwe President arahũthĩra kuha a Kenya o rĩrĩ ithurano cia mwaka wa 2027 ikuhĩrĩirie. Thirikari tukweheria kĩbandĩ, ngarama ya kuoya kĩbandĩ o rĩrĩa tu marenda muoye kura. No mũndũ mwĩthĩ kana o Mũkenya wothe abataraga kĩbandĩ o mũthenya kwĩyandĩkithia, kuoya no ende kuoya rũni, ndũngĩoya rũni ũtarĩ na kĩbandĩ, okorwo nĩ nginya kũheo ngombo cia university nĩ ũbataraga kĩbandĩ. Koguo ũndũ ũcio ũratuonia atĩrĩrĩ, thirikari ĩno muonere wayo wa maũndũ na mũtaũrĩre wayo wa maũndũ no siasa. Makeheria kĩbandĩ ngarama rĩrĩa marenda andũ meyandĩkithie kuoya kura, na nĩo mararehire ngarama ĩno nĩguo muge ĩhĩtitherũ andũ aya nganiega. Kũringana na Elijah Mbũgua ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma mwena wa Elbagon Moro, Akenya nĩ makoretwo mareganĩte na ikinya rĩa kũgathĩkwo kwa marĩhi macio, ĩndĩ thirikari ĩkĩaga kũmathikĩrĩria na ĩgĩkinyanĩria marĩhi macio, akiuga nĩ harĩ bata wa thirikari gwĩcũrania mbere ya ituĩte matua mamwe marĩa ikoretwo ĩgĩkanja thutha wa maumĩrĩra mamo. Thirikari ĩno nĩ atĩ nĩ maperfectĩte kana makagĩrĩria maũndũ marĩa meragwo ma gũkirĩti gathĩna, ũgacoka ũkonekana ta wathiĩ gũcota gathĩna karĩa ũkirĩtire we mwenyewe. Rĩu ningĩ mararĩria mbeũ njĩthĩ maramera atĩ mbeca iria mararĩhaga kuoya ibandĩ na no makirĩtĩte nĩo marehete mbeca icio atĩ nĩ meheria nĩgetha ibandĩ cioywo. Tũkĩmere atĩrĩrĩ thirikari ĩno, choices have consequences. Magĩciria gũthondeka policy yothe mamenyage maumĩrĩra mayo rũciũ ũrĩa makahana, tondũ mathondeka gathĩna nĩgetha monekane ta marehe solution ya gathĩna kau rũciũ tũmahũrĩre makobi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri kuma mũhuro na irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika, ngwatanĩro yũĩkaine ta COMESA, kĩraingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene. Nĩ kĩgomano kĩa 24 kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ya memba na onjoria mũno kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoragwo makĩendia indo mĩhaka-inĩ ya bũrũri. Maroiga nĩ marehoka kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthengia marĩhi ma igoti nĩguo kũhũthia mĩtaratara ya kĩbiacara. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Kĩgomano gĩa COMESA nĩ mũcemanio wa ngathĩ ya igũrũ ya mabũrũri ya memba
gwicurania njira cia kwacirithia wonjoria guku bururi-ini wonjoria makihoka ni mweke ukurehe kihonia kia mihingire maumagira wonjoria-ini wa gukira mihaka-ini ya Namanga, Marafa na Busia. Fanya biashara nanunua vitu madawa ndogo ndogo za kupiliza miwa, lakini wakati tunaenda kununua hizo dawa kule Uganda, wakati tunaporudi tukivuka boda tunasumbuliwa sana. Mimi naitwa Emmanuel Juma, fanya biashara hapa katika kaunti ya Busia mpakani. Changamoto tunapitia kubwa sana. Sasa mimi huwa nauza mahindi, na mahindi yangu nikichukua mara nyingi niko na wateja wa Uganda na wa Kenya, lakini changamoto kubwa sana kwa wale wateja wangu wa Uganda. Gucerithĩrio kwa mĩrigo gũthũrimwo mahinda kwa mahinda na wagi wa honge cia kũrũmĩrĩra mĩtaratara gũkĩgwetwo ta itũmi nene ciraremithia ũkinyanĩria. Pale kwenye mpaka, kwenye boda pale utapata kwamba kuna maafisa usalama pale, kwa chochote kile unachopita nacho lazima watakusimamisha, hata kile ambacho hakifai watakufuruga hapo mpaka hakisha kwamba pikipiki yako ampeleka police station. Ona twarithia nduthi muhiano muhaka-ini wa Busia gatagati ka bũrũri wa Kenya na Uganda nĩ morĩtie kweherio kwa mĩhĩngĩre ĩrathiĩ mũgarũ na ũiguithanio wa wĩyathi wa mabũrũri a memba. Tuwe na free hapo kwenye mpaka kwa kutokusumbuliwa, ili ingalao tujaribu tufanye biashara yetu katika hii iliyo nzuri. Ingalao maafisa usalama wajaribu kuwa na nidhamu. Wale ambao wanahangaisha watu sana ni maafisa usalama ambao wanakaa kwenye mpaka hapa na haswa katika nchi yetu jirani ya Uganda. Anyitite honge-inĩ rwa wonjoria marauga wagi wa gũtacokia makinya ma naihenya mathĩna maya megũthiĩ na mbere gũtuĩka kĩremithia harĩ gũkũria wonjoria na kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩno ya COMESA. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tumurike ciairua riu na athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa mwena wa Kiambu ni mahukanĩte igũrũ rĩa rĩtwa rĩrĩa rĩkũheo imwana iria cikurua mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ ndeto ĩroka kuona irua nĩ rĩatĩrĩtio mwaka mũthiru nĩguo kũhotithia imwana iria igũkorwo igĩtiriha kĩgeranio kĩa grade ya 9 mwaka ũyũ gũkorwo ikĩrua irĩ hamwe. Kiumia gĩthiru gĩkundi kĩmwe gĩa athuri kũrĩa mwena wa Thika nĩkĩanĩrĩirie atĩ rika rĩa mwaka ũyũ rĩgwĩtanio na mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA, ĩndĩ kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩreyumĩririe rĩu gĩgĩteanĩria ũhoro wa rika rĩa SHA na kwendekithia imwana iria ikũrua mwaka ũyũ ciĩtanio na rika rĩa gĩthomo gĩa CBC kana CBE. Moses Gigi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Kũringana na Ng'ang'a wa Kĩarie ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama Thika, Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na ũrĩa ũtongoragia mĩbango ya irua rĩa Gĩkũyũ nĩ marĩkĩtie kũiguanĩra atĩ rika rĩa mwaka ũyũ rĩgwĩtanio na mathomo ma CBE no ĩndĩ ti SHA ta ũrĩa mwahũmwe wa athuri aya wakoretwo ũkĩanĩrĩra. Tondũ nĩ ũhoro tũraiguire wauma na kũu tũtanamenya kũrĩa ũraumire, na hingo ciothe athuri a Gĩkũyũ gũtirĩ hingo maheaga ciana ciao marĩtwa ma marika mataiguithanĩirie. Koguo ũhoro wa mũndũ gũthiĩ na hau wika agoka na rĩtwa rĩretwa SHA, SHA ndiramenyekana nĩ ndũ. SHA ĩno nĩyo ĩratũma nginya ciana icio aingĩ mathiĩ thibitarĩ nĩ magire kũrĩhĩrwo. Nĩ kwagire atĩa? Koguo tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ituĩke cia kũheo rĩtwa, ona no cikare ũguo ciagimara igatũragia atĩrĩrĩ, inyuĩ aguka-rĩ mwatũheaga rĩtwa rĩũru nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? SHA nĩ tũĩ nĩ mũbango wa ũrigitani, no ndũrĩ ũragacĩra. Nĩ tũambe tũhe kahinda, hihi mwaka ũcio ũngĩ kana ũcio ũngĩ ũngĩgacĩra-rĩ no tũhe rĩtwa rĩu. No gwa kahinda gaka rekei tũrore ũhoro wa CBE tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩa twĩnakĩo. Agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gũtua rika rĩa mwaka ũyũ CBE, Ng'ang'a oho no orĩtie ndundu ya athuri kwaga kũingĩragia ũteti mĩbango-inĩ yao. Nĩ maraumire na rĩtwa rĩa rika rĩrĩ na nĩkĩo twarũgĩte mwaka ũcio ũrathirire, tondũ kĩgeranio kĩu kĩa CBC kĩa mbere gwĩkwo kĩa grade 9 nĩkĩo kĩrekwo mwaka ũyũ. Koguo ciana icio iretanio rika rĩao rĩretanio na kĩrathi kĩu kĩa grade ya 9 gĩa kwambĩrĩria CBC o ũrĩa twekire 844 yoka. Athuri aya makiuga matua ma bata thĩinĩ wa ndundu ya athuri a kĩama matibatiĩ gũtuo kumana na ũritũ wa kĩũteti, ĩndĩ mabatiĩ gũtuo nama na kĩhoto. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno Mũgĩkũyũ kwenda nginyo ciake kana mĩtugo yake ya ũndũire gũtwarithanio kana kuohithanio na ũteti nĩ mahĩtia manene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩrũmbũiye mĩikarĩre ya ciana iria ikoragwo na wathe wa mũkũrĩre wa meciria kana cerebral palsy kũrĩa mwena wa Mombatha. Aciari ya ciana icio moigĩte nĩ ikoretwo igĩthutũkanio rĩrĩ ibataraga kũhĩmbĩrio na kuonio wendo. Mwandĩki Francis Madi agĩtũhingĩra na riboti ĩno. Siku ya leo ni kuambia jamii
kutambua sisi pia ni binadamu kama watu wengine na tunataka kupewa upendo. Watoto kila mara huwa wagonjwa na ni lazima wafanyiwe matibabu hospitali, na ukifika hospitali lazima utaitishwa pesa. Marauga aingĩ ao nĩ mathomete na kĩrĩa marabatara nĩ kũhĩmbĩrio na kwendwo ta andũ arĩa angĩ. Kama watu wengine tumesoma, tuwafanya kazi, tunao ambao wako tabia na ambao hawako tabia sana. Hao watu wanakuwa na uwezo na tuwachukulia kama vile wanadamu wengine. We need to do a robust disability assessment, and number 2, we need to do robust disability mapping so that we can know the number of persons with disability and the type or kind of disability that we have. Marathi na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ mũingĩ kũmahĩmbĩria oro hamwe na thirikari kũmakuruhania mĩbango-inĩ ya kũhũra njeki mũingĩ. And they are begging because they don't have something on the table. But then the government can come up with this kind of program or initiative to ensure that they want to empower persons with disability. It will be a very big plus to us. Na gũkũ thirikari ĩkĩrũgũria mũbango wa nyota guothe bũrũri-inĩ, marauga matikuruhanĩtio mũbango-inĩ ũyũ. Persons with disability have not been included fully because we as the leaders we have not even been invited so that we can be explained what is in the nyota and also to see how we can disseminate this information to the persons with disability. Kwa hiyo tuomba kama tungejengewa shule pia huku Likoni, shule ambayo ni shule bora, sio bora shule. Tuwekewe vifaa hapo ndani ya hiyo shule, tuwekewe therapist, tuwekewe special needs teachers, walimu wenye mahitaji maalum. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro Rũcinĩ, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka ũguo ndauga njoke tu nyuge kombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania. He, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigwo atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarida na Tea Estate. Nĩ wamenya. Kenje ũguo kĩnina gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ karĩme rĩu. Wakimani ona ndũgatindi ũkĩmaka, kuwa na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo nĩngũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container, mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Cakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire, wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora.
Wanjoroge njira murata na niguo riera ricenjagia na ihenya ri mundu angika atia agie na urimi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya. Mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu. Thikũ ici niguo kire mbembe cia gukura na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Iriko icio mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini. Murimi wa mbembe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 hari o eka. Nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikuraga kwa ihinda inini muno. Ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima. Kumenya wagiriru wa mbembe cia kuhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise. Ni undu uhoro makiria hura 0741 282 467. Download app ya Farmrise thini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa mbembe. Nĩ thaa ĩmwe na ĩhetũkĩtie ndagĩka 22 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana tuthiĩ rĩu barabara-inĩ citũ rũcinĩ. Hagari ya traffic na nyokabi twahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road kumo harĩa hegwĩtwo Thika Road Traffic Headquarters. Hau nĩ gũcoka thutha nginya handũ hetagwo KCA University kana University. Hau harĩ na ngari roka o kahora gũkinya harĩa hegwĩtwo Mathare Hospital Muthaiga kwa Mandizi guthi uguo all the way, either wĩingĩrĩre harĩa hetagwo bus station kana harĩa kũrĩa twĩtaga njĩra ya gũthiĩ Kaburi uguo harũke uguo kana ũthiĩ na ya bus station. Ũngĩkĩenda rĩngĩ no ũhũthĩre Professor Wangari Maathai Road kana ũhũthĩre Kipande Road. Haile Selassie Avenue harĩ na maabitha borithi mara control ngari hau no irathiĩ kahora kuma harĩa Railways golf uguo wambatĩte uguo kahora nĩ ũkuona andũ marahũra golf mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road, DCI kũharũka uguo Wambui Road nginya Muthaiga, ngari ironekana irĩ nyingĩ muthenya wa ũmũthĩ. Kenyatta Avenue ngari nĩ irathiĩ na kũrĩ na mũndũ wa njĩra we wa Yakiwe ngari ti nyingĩ, ngari nĩ irathiĩ Jeff nĩ tondũ kũrĩ mageraga twĩtaga expressway no aingĩ nĩrĩa tũgeraga haha hegwĩtwo Kempinski tũharũkĩtie ũguo Museum na gũkinya University Way roundabout. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. Hagari ya traffic. Rĩu nĩ thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia ndagĩka 25 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Mũturi thĩinĩ wa tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ. O toguo twakwĩra hau kabere nĩ atĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo maingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Faith kwĩyeheria arĩ ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũmbwo nĩ president ya kũrũmbũiya andũ arĩa mathũkangĩirwo indo ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano, angĩ magĩkua, na arauga andũ nĩ makoretwo makiuga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kamĩtĩ ĩyo ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Professor Makao Mutua na gũtikĩrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Andũ nĩ mamũkĩrĩire mũno makĩmwĩra o thirikari ĩrĩa ĩratũhinyagĩrĩria ĩroragaga Gen Z ĩrĩa wakiri tũrendaga moke matware magoti-inĩ matũtetere, no we no rĩu ningĩ no ũmenye atĩrĩrĩ ona nĩ gwathirwo igoti-inĩ na nginya gũgĩtuĩka nĩ yarũgamio, no Akenya nao rĩ no marathiĩ na mbere na kuga no marabatara kũrĩhwo nĩ tondũ wa ciana iria ciakuire na andũ arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Rĩu nĩ kwambĩte kũrũgamio itakĩũĩ rĩu gũgũcoka gũikare atĩa. Faith rĩrĩa etĩkĩrire kanya kau rĩ ona okĩrĩirwo gwata nginyagia nĩ mawokiri arĩa mamũhete wĩra ũcio mamũhete, ona nĩ maraugĩte nĩ mekũmweheria nĩ tondũ nĩ araiguĩka hihi tarathiĩ ũrĩrĩa tugaga in bed na thirikari akaga kũrũgamĩrĩra ihoto iria ibataire gũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ president wa kĩama ta kĩrĩa kĩa mawokiri. Rĩu nĩ kĩeha na no tũkĩhoke atĩ
undu cio ndugagituike ni undu ugucoka uthio guo uriganire ni undu wagene gukorwo ugithie na mbere nginya ndagika ya muico ni ukuona ta compensation igekika kuri andu amwe na amwe ni hakwa niguo ndiciragia no ni agire ni gwikika kuri andu aria mathukirio biacara ciao ciana ciao ikiura ciana ciao igikua na undu ucio ni undu wa kiha muno kuona ati nginya thaa ici no turagucaniria no agire ni gukorwe haha ni magire ni gucompensatwo na maundu mangi ta macio ici cia kanju ya magovernors gukorwo macaguranite ni ndeto ciekireirwo uritu na njira nene muno ndronire governor riu uri ukirugamithia kanju ya magovernors ona kene arakorirwo akiaria Mutahi Kahiga niwe munini wake etagwo Ahmed Abdullahi ici cia Faith Odhiambo nicio ikirehete kana icio hetie ici ngagwatiro na riu kuria gwitwo Ebure ni ndiraunire ma MCA meri ni maratigire wira nigetha kuria gwasisiri gutiga kana ta Mwangi ni wega ukauga atiri maratigire wira gutiga kana ta Mwangi resign kuri nigetha riri mathie makarwirire giturwa kuria mbere north kwa mundu witagwo ni gwe gutiga kwa Mwangi aca acio ni mararesignire Karish ni araresignire Karish ni aratuikania arendekana muno kuria mwena wa mbere na mundu ungi umwe mararesignire na mwaka uyu wa 2025 ri Musalia Mudavadi kuria kwao Malavari aroretwo ni William na maitho meri professor wa Mof kana fire si fire ri na aroretwo ni William kurehe gikafu-ini angiaga ku delivery 27 ri ugakorwo gwi kuru muno hari mutumia witagwo Gladys Wanga Gladys Wanga akoragwo governor kurerikana tondu baba gutuikaga ndakarugama ri 27 ri 27 igikinya agakorwo na miaka 82 nwanyita uguo ri governor ndakarugama ugu maundu ni meri akorwo mena William ri ere William Joera deputy president uyu gwitwa Wanga kana mundu ungi Wanga no menya ni kuronekaga Sifuna no rikumira Sifuna mare aturire ri na maranyitara na babure na maratuika oru ni mekwenda mwamuko mpya gutike Kenya ruo na wena mbeu njithiri indoni makigeria kuga ati ithui miaka 60 twatura tunyitaga mundu gwitwa Raila Mbaru ni twamuteithia kumutindika nginya haria ithui tungirahotire riu ona ithui ni tuheo kanya riu ga gwikuria ni tuohorwo kuma minyororo-ini kuria kwa ODM twitikirio tuthie na ithui tukagerie muturire na gukunja ni kuri na aria maragitaria na makauga atiriri ni tondu mwaka wa 2027 ni gugukorwo na force ya Gachagua ni gugukorwo na force ya Ruto nao ni mekwenda a third force iria igukorwo nayo ya mbeu njithi na nio mundu gwitwo Edwin Sifuna kuratuika ati ona ni maretha muhuraniri wa gitegirwa gia president uria makarugamia mwaka tuthiete wa 2027 wa githurano Masen Madoka erikanaga ari murangiri wa president mundu gwitwo Jomo Kenyatta na ni ahetwo wira muno ni akoretwo ari thirikari-ini gwa kahinda karaihu hari ibuku riake andikite na ibuku riria andikite ri hari maundu meri aratariirie akauga atiriri hindi ria gwakinyire Mzee Moi ni aguthie retire ri ni acagurire andu aria mangikorwo makimurugamirira makioyo utongoria na andu aria makiri kuo ri ni magitamburukirio Raila Saitoti ri thina wake na Moi ri ati gutiamenyekanaga kana ni Mugikuyu kana ni Mumathai number 1 number 2 Raila ri aikaraga oro uguo niguo gwatuikaga haya muthuri ugwitwo Mudavadi ri no ati gwatuikaga ati Saitoti ri ati ungimurora body language ri akoragwo arugamite oro uguo Steve akoragwo arugamite oro uguo akiri professor nawe na nikiria wa mathabu haya Kalonzo ri ndehaririirie Kalonzo kugutara muyariria Kalonzo ngucia ni kuonerwo nagiro rimwe ni ndiuragia atiriri Kalonzo ni kuonerwo nagiro kana Kalonzo niwe uremagwo ni kwihanda na atue matua maria mangituma atuike ati atari nganja gutiri mundu kumwikira nganja kana hihi ri ni tondu na tondu anetwo watermelon ri Kalonzo na anakorwo ena mirugamo ikarega tondu mundu wanatuika ni acenjia murugamo akona ugitende gucenjia ni mundu gwitwo Raila na akaingira thirikari ire rathana hindi iyo bas thikiriria nake Mudavadi ri gukirikana
ati Joseph Kamothori augire ati andu a rurire rwa kuria Western ri wira wao mwega ni maundu ma security urangeri na kuruga ni maheo wira uriku ucio hau ni mwanake wa kuria mwena wa Gatundu kihitukiire Bodaya Godana ri nake gukirwa atiriri ni muthuri mwega no aumite mwena wa Northern Kenya na ni hinya muno kumwendia Madoka nake akirwa atiriri wewe mundu mwega no nawe nduri besha Katana Ngala ri nake akirwa ati no Katana Ngala akirwa giciwaini akirwa ni Maziwa Lala ucio akirwa tiganwo nake riu ri mundu ra watigarire ri ni mundu umwe tu na andu eri Uhuru Kenyatta na muthuri ugwitwo Mwai Kibaki haya Mwai Kibaki gwatuika erwo athurwo ri ni kwaririo miario miritu muno gwatuikire ati ni muthuri muge muno no ni amjiguthaga yake iri ni akunda kidogo nigukirwa mundu urakorore karata unakoda na experience unakorore ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta tondu ni kurehe agikuyu agikuyu mena mbia agikuyu ni ingine maikagia kura ni makoro mari andu ogi na hau ni ona mundu gwitwo Kibaki nao makia mukire na magithie mwena uri ungi na magitiko na ni o maheirwo uthamaki ni gwatwikire atiriri Uhuru na kiaroro ri ni gwatwikaga ndari na utauku na umenyo wigimaine uteti na wathani wa bururi na ugitwika riu mundu ria hi andu makionire akiri mwega nikio gwatwikire project etagwo kamwana hindi yo kamwana hindi yo project ya kamwana ri kabororo riu ndabo chuthiriria ri ndirore mwana kari riu ri hari ndirigite gutuherwa no muthuri ucio agitura hende metitwo mucemanio ni Nyayo amwitaga Nyayo akiuga metitwo othe Raila Musalia o acio othe mundu gwitwo Saitoti we niwe wokire mucerere piu na gikora ngiri madegenetio muno makiro mebange mamenye no gutongoria makirega kwa agree Musalia kirega Raila kirega Kalonzo akirega Saitoti akirega Ngeri akirega acio othe makirega president wa hende omo yakiuga ni kure kwa akone mware mwori rekenie ni ndicagurire ginya Kalonzo ariho na itua ria kwa ritwikene ni final na auga ni final ri no rikare gotwikaga ati Jogo ni ameria kiragita ithe ti kiragita giokite gikaingira kambuni-ini ya Jogo Yeragwo Jogo amemeza tinga riu ri Uhuru agitura weri okire wa muico tondu we ari maundu-ini make ugu ni augaga maundu make mari mariku we etirwo na unexpected haririithie ndamenyete ni atia uguo ri niguo atwikire ni ari gutongoria 2002 na akigwa muno agwa ri akiuga ndekunda maundu mariku maundu macio agicoka maundu-ini make acokire gucoka ku mwaka wa 2013 niwe witagwo teti nitugukorwo tukiaria cia 50-50 muthuri na mutumia ri mangihikania ri maikaranie ri mutumia aigwere muthuri wake ngani akorire kidogo na enda mwanake wina thakame jigo kidogo ri mekugaya na indo icio atia kana muthuri angigwa mutumia wake ni arakururia tumaguru ri ngekwenda kamuhiki kega ri makagaya na indo icio atia ungiuga atiriri utegutinda ugithukia maundu tondu we nawe uhana thigari iria ciiragwo cia kwa wakiria we cia thiaka we wagirwo ni kuga atiriri muthuri na mutumia mangirema no ri thikiriria mauge ni megutiga we tiga kiria giatuma sababu wacha kuleta viji sababu kwa hili jambo haswa ni o mawohoro ni atiriri muthuri na mutumia ni mamena na marenda gutigana muthuri angienda gutiga mutumia ri ambagithia kwigwatia mutumia ni arakururia tumaguru sawa akauga mutumia ndaramurora wega akauga maundu maingi nake mutumia ikwariri angenda gutiga muthuri wake ri ambagiriria kuga ehe muthuri wakwa ndanyendete ndadindagirira no ciana ciake uhu mutumia wambagiriria kuga maundu macio riu kungituika ni mugutigana na muthuri waku ri indo kana utongoria mwenaguo ri mukugayana atia 50-50 kana he mundu kuinuka na kindu kinene gukira uria ungi igoti riraturira uga atiriri muthuri na mutumia magitua gutigana maikare thi marore o mundu arehire ki mutumia wokire utari kindu kora utari kindu muthuri ugicemana na nyokabi wakorire ena indo ni mwatua gutigana
onawe ri kunjuka utari onake contribution kana itemi riria unyitite thiini wa kihiko kiu ri nirio rigutarwo na riu turore uhoro wa indo ri ni urituhaga gwatairira mutumia atuika we ndarathukumaga no ni urari mucii ni urarukaga no uraroraga muthuna na karora ciana na nikio gutuikaga service ndiri yahota kuikuipwo ituike ati ni yamenyeka Jeff tukumitarira ithabu rithiku ni tondu nigetha muthuri ucio ahote guthi guthukuma mutumia yake ni amwe encourageaga na agatuika ona ni athiaga tu by the way igoti ni riathagira rikauga mutumia uyu was the moral supporter ni amuteithiriirie ni aratigagira ati mucii uria arainuka ri auma wira ena thayu maundu maingi muno matuika no on a serious note kuria tiga ukararia we niwe jaji tiri handu ndakwira atiriri kuria umuthi uyu ngiuga ati Njeri waku aturaga nyumba we kwanja wakorire Njeri mwarimu kana ndagitari kana wakiri ukimwira Njeri ngwendaga wambe utige kuruta wira urere Kaia kamreizi we ni waigua koguo aikara ku ura expect acoke a contribute na njira iriku ati mwako to ni murakire estate na guku Nyanduma ura riu kwagirwo ni gwikwo nigetha mugayanio estate yo yanyu ya Nyanduma ri ni Njeri auge nie muthuri uyu ndokire gwake hana nie ndiathukumire tondu niwe wanjirire njikare nyumba na by the way ena kihoto gia kugaya gatirathi wega no reke ena kihoto gia kugaya katambe tuyumiririe Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makiria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi na ni ngwiraga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo muthenya umuthi ndirenda turumbuye uhoro wegemaine na World Cerebral Palsy Day uria ukoragwo heanitwo ni kiama kia ugima mwega wa mwiri thi yothe iria ni WHO kana World Health Organization na uririkane rangi kana theme color ya Cerebral Palsy ni rangi wa green na theme ya mwaka uyu ri turerwa atiriri unique and united reke tukorwo na Dr. Kinuthia Njenga turorere uhoro uyu uria koragwo affected andu aingi muno makiria thiini wa thi ona thiini wa bururi witu wa Kenya nigetha tutauke makiria ni ngatho Wambui ndu wa kunjita twariririe uhoro wa murimu witagwo cerebral palsy. Cerebral palsy uria ritwa riraiga ni kuga hena kindu kosete kuthukia kana damage ya hakiri ino ni iria yukaga na muno mari murimu uyu wanjia guka andu aya ni makoragwo hakiri ciao hau cia thukio itirikavaga in future kana uturo-ini undu uria mwega at least wa murimu ni ati ni murimu non progressive oguo ni kuga ni murimu haria wanjiria nduthiaga na mbere wikaraga hau. Cerebral palsy ni yukaga tondu ringi mwana uyu ataciaritwo enda ya nyina kwagire na gathina karia kangikorwo either mutumia uyu ni athire through radiation ningi akihurwo mbica kana iria cikoragwo ciina x-ray ta CT kana ringi agikwo radiation ena condition ingi ni ukaga tondu ringi mwana uyu ni kwagire thina wa infection na nikio ari wega mutumia wohete ndakorwo akiona ndagitari na ngena infection ithondekwo to rimwe ni affectaga brain kana hakiri cia mwana uria wida yake ni gukaga tondu for some reason mwana uyu ni agire na hypoxia ni kuga enda ya nyina ni agire na thina wa kuremwo ni kugia na oxygen na ngeja kuremwo ni kugia na oxygen hakiri ni ithukaga ona ni yukaga tondu for some reason family imwe ni igia na thina wa genes kana genetic mutation mwana uyu agakorwo agiciarwo ena thina wa murimu witagwo cerebral palsy to nginya ikorwo igite mwana enda ya nyina ngini ciukaga ona mwana aciaritwo ringi mwana uyu munini hindi ria hakiri ciake irakura muno mwana no akorwo ringi agena kuguthwo mutwe ni otetaga head injury kana hihi for some reason ringi akome toro kana kaundu konekane aremwo ni kuhuhia na aremwo ni kuhuhia ni athukagia ya hakiri ciake kana ringi akorwo na infection ta iria twita meningitis ikorwo ni hakiri iguthukia mwana long term murimu gutwiga ni permanent na ni non progressive tworora ri ni gukoragwo na mithemba itatu ideally ya murimu uyu andu aya no makorwo hari gicunji kia 70 hari igana ri andu aya no makorwo me kindu kiria twitaga spastic cerebral
palsy. Aya nĩ ciana iria mĩkiha yao kana muscles ciao ikoragwo ciĩ very tight, makoragwo me very stiff, na ciana ici wahota kuona magĩikara tarĩ kwĩgutha, nĩyo twĩtaga jerk movement. Na thĩna wao kaingĩ ũkoragwo na nyamũ twĩtaga GABA receptor neurotransmitter ĩrĩa relaxaga muscles. Ciana ici kaingĩ nĩ ũgũkora igĩkorwo nĩcio irakorwo na mathĩna to muscles icio itũraga ciĩ very tight. Nĩ kũrĩ mũthemba ũrĩa ũngĩ twĩtaga dyskinesia kana athetoid. Neno nĩ harĩa ciana ici ikoragwo na kĩndũ twĩtaga involuntary movement. Ukona mwana ũcio ikarĩte nĩ arakorwo akĩgĩa na muscles ta kwĩikia, kũhiana ta kwĩgutha, na tondũ kaingĩ ikoragwo ithũkĩtie part ya hakiri yao ĩrĩa twĩtaga the basal ganglion. Na nĩ kũrĩ ciana ingĩ mũthemba wa gatatũ iria cikoragwo ciĩ ataxia cerebral palsy. Ciana ici cikaraga rĩngĩ ũkona mwana ũcio agĩikara akĩguthaga na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo uncoordinated movement. Agakorwo mwana ũyũ atua gwĩka kaũndũ ndarĩ na control ya muscles ciake tondũ part ya hakiri ĩrĩa ĩtagwo cerebella nĩyo yathũkirio. Nĩ gũkĩrĩ ndariri ingĩ cia mũrimũ ũyũ, wahota gũkora mwana rĩngĩ nĩ araigua ruo, agakorwo rĩngĩ ndarahota gũkoma nĩ ũndũ wa ũrĩa muscles iraikara ikĩguthaga, akaremwo nĩ kũrĩa tondũ ndarĩ na coordination even rĩngĩ ya gũtanuka. Ciana ici kaingĩ rĩmwe nĩ ikoragwo na thĩna wa kwaria, speech problem, no ikoragwo na thĩna wa maitho, na nĩ ũndũ wa hakiri ciao gũkorwo na injury rĩ, nĩ ũkoraga ciana ici nĩ ciagĩa na kĩndũ twĩtaga learning disability. Ciana ici kaingĩ cionekana na mũrimũ ũyũ nĩ ciendaga kũrurautwo maũndũ maingĩ tondũ diagnosis ya mũrimũ ũyũ nĩ ĩrĩa twĩtaga clinical diagnosis, atĩ nĩ ndariri ũgũcirora clusters, no nĩ twĩkaga labu na rĩngĩ mwana ũyũ agakorwo agĩkwo imaging, no nĩ ya kũruru mathĩna mangĩ ta thyroid kana rĩngĩ tumor kana thĩna ũngĩ wĩ mũtwe. Woka treatment ya mũrimũ ũyũ gũtirĩ cure. Thĩna ũyũ wonekana, mwana ũyũ nĩ endaga kũ approach kĩndũ twĩtaga multidisciplinary approach. Mwana ũyũ nĩ anengeragwo neurologist, rehabilitation specialist, occupational therapist, speech therapist kana physical therapist. Na kĩrĩa tũreka haha nĩ kũgeria improve quality ya maica ma mwana ũyũ. Nĩ gũkĩrĩ ndawa angĩheo cia kũ-relax muscles, na ningĩ akĩheo ndawa ingĩ nĩ twĩtaga botulinum, nĩ mekagwo surgery cia kũ-relax muscles ici, na especially ciana ici nĩ irigagwo tũrwo no ingĩkorwo nĩ coordinated na multidisciplinary approach. Na nĩkĩo andũ mona ciana ciĩna thĩna wa cerebral palsy nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũma-incorporate na tũkamatua part ya family tondũ ici nĩ ciana iria tugaga different with, maciarĩtwo mena ũtũũro different na nĩ maikaraga ũtũũro wa kawaida. Nĩ ngatho mũno na rĩu nĩ wamenya nĩkĩo nyendaga gũkũiga ũtaũku-inĩ tondũ wĩna ũtaũku nĩ ũkoragwo wĩna ũmenyo makĩria ona nginya wa kweheria stigma. Ũguo nĩ kuga atĩ wakwaga gũthekerera ciana ciothe ona kana aciari tondũ nĩ waigua ti ũndũ mũndũ ahoyaga ona kana agetia, nĩ ũndũ tu ũciaragwo naguo kana hihi ta rĩngĩ ũkaga na mũciari ateharĩirie. Na nĩ ngwenda ũmũthĩ special mention kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩrora ciana ciena cerebral palsy. Aya nĩ aciari, aya nĩ caregivers arĩa matigagĩrwo ciana ici, physiotherapist, arimũ a special schools, othe tuge Ngai amarathime. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkanie wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga na ndũkanathekerere ũcio ũngĩ amu niĩ nawe tũkoragwo tũrĩ second ĩmwe harĩ gĩkuũ na mũrimũ. God bless you. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Rĩu nĩ ngatho thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 45. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩngwenda tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo Berry App. Berry App nĩ ya mũndũ wothe ũrenda gũkorwo agĩbanga wĩra wake na nigetha atuĩke nĩ agĩa na tũbeca. Gũtirĩ mũndũ ũthũire tũbeca, ona nĩ tũkwĩraga gũtirĩ ũndũ mũũru ta rĩrĩa watuĩka ndũrĩ mbia na uma na ibata. Nĩkĩo rĩu Berry App yũkĩte gũgũteithĩrĩria mathaa 24 thikũ 7 na ũgatuĩka wamũkĩra mbeca ciaku kũgerera kwa M-Pesa. Ũbataraga kũingĩra kwa Google Play Store ũgũkũ ka download Berry App ĩno thĩinĩ wa mũthenya waku, no ĩkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria wĩna ka emergency, wĩna kaũndũ kũbataraga. Nĩ
igongona wena na nĩwenda tũbeca twa kũrĩbanga na nĩ ũrĩrĩhaga kahora kahora ũrabatara o M-Pesa statement namba yaku ya kĩbandĩ no tuĩke nĩ wakorwo kĩnengererio mbeca ũrabatara o gũkorwo ũkĩmenya atĩ Berry nĩ more cash more life ũndũ ũcio ũrakũgia ta thiĩ download no ririkane no ũnengerwo nginya 100,000 Kenya shillings ũrĩhe kwa ihinda rĩrĩa ũkũhota no ũrĩhe ciothe wona hamwe ona kana ũrĩhe ihinda rĩa mweri ũmwe kũringana na ũrĩa mwaiguithanĩria nĩ wega tũkwĩra atĩ matineaga andũ namba ciaku ona matingĩrega kũrora data yaku atĩ nĩgetha matuĩke nĩ mambia kũhũrĩra arata thimũ Berry nĩ hĩtũkĩtio nĩ CBK na ni ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũrĩma mbembe ndĩrenda tũhande mbembe iria tũkũhanda nĩ cia kuma kũrĩ andũ metagwo Western Seed Company makũreheire mbembe mĩthemba ĩrĩ mbembe iria ũngĩkorwo ũkĩhanda na to kũhanda tu nĩ kũhanda na ũgakorwo ũgĩcigetha ũrĩa kwagĩrĩire we wendete mbembe cia gũtherũkia kana cia mũtungo mbembe choma mbembe kũihũra mũcakwe-inĩ to hatirĩ ũndũ ũngĩ mbembe gwĩtiria mĩrimũ mbembe gwĩtiria mbura ĩtarĩ nene mbembe kũruta makonia 22 nginya makonia 26 mbembe gũkũra na thikũ 90 ĩrakũra tropical low and mid altitudes mbembe ĩno ĩtagwo Haraka WH101 ĩrakũra kũrĩa Mount Kenya region kuma hau twĩna Haraka WH301 ĩno nayo ĩrakũra low mid altitudes nĩ thikũ 90 na nĩ bagi 25 nginya bagi 30 na ĩgakũra kũndũ gũtarĩ na mbura nene mũthikĩrĩria ĩgatiria mĩrimũ mĩingĩ ĩno nayo nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo makĩendia mbembe na marebe makĩendia mbembe na mĩkebe na haha nĩho tũrenda mbembe cia gũthĩa Haraka WH301 kuma Western Seed Company ĩgĩtũrehera technology kũrĩ we mũrĩmi Haraka WH101 na Haraka WH301 ikonekana Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũrore ciĩgiĩ We Go tũraugire nĩ njĩra njega ya kuma hamwe nginya harĩa hangĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa ũragũkua nĩ mũndũ mũtambũrĩkanu ti mũrebi nĩ mũndũ ona mũtheru agũkwarĩria na gĩtĩo na agũtware na agũkinyie kũrĩa ũgũthiaga ũhoro mwega makĩria nĩ atĩ ona no wĩgĩre na a cashback hĩndĩ ũratuĩka atĩ nĩ wahũthĩra We Go no download app ya We Go kũrĩa kwa Google Play Store ona kana wandĩke kiugo We Go ũgũtũma kũrĩ 20425 nĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba tugaga We Go let's go no nayo Berry app rĩrĩa rũcinĩ wokĩra woria rĩu gũkomba Jeffma na nĩ ndĩramũkombete rĩngĩ rĩu marĩ mũhĩa nake kũngua atĩa na rĩu mũcara witũ rĩ tondũ ona timu mũrĩ gwĩka atĩa kwa Berry app ũbataraga o kũmenya atĩ rĩu mathaa 24 darĩ wiki mũthenya o mũthenya no gũtuĩka atĩ nĩ wetungatĩra nĩ tondũ kũgerera mũtambo wa M-Pesa nĩ maragũikĩria mbeca thimũ-inĩ yaku wa qualify na no heo nginya 100,000 Kenya shillings ĩna ihinda rĩega mũno rĩa kũrĩhĩra no gatuĩka atĩ no heo nginyagia short term loans rwa mweri ũmwe we ũrabatara o M-Pesa statement na namba yaku ya kĩbandĩ nĩ ũkũmenya atĩ rĩu we wĩna Berry wĩna more cash na more life wega nĩ atĩ Berry app nĩ ya mwanya ĩhũthĩkaga gwatarĩa wĩna kaũndũ ka emergency nĩ gathibitarĩ nĩ irio nĩ bithi nĩ kĩka nĩ mũndũ wagĩa na mũtino tũrakwĩra tũbeca tũtũ nĩ tũgũgũteithia Berry ndĩtĩkagĩria gũtuĩka atĩ we rĩu namba ciaku nĩ ciambia kuoywo nĩgetha mahũrĩre andũ na Berry nĩ ĩkoragwo ĩkĩvalue privacy yaku na koguo matineanaga data yaku kũrĩ third parties tũkwĩraga Berry nĩ ĩrũmbũĩtio na ĩkaramatwo nĩ CBK tugaga Berry more cash more life View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000 subscribe gwa View sasa rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku coke wĩkĩre kana wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre
9.60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na o ũrĩa ũrarorera thinema nyingĩ noguo mĩeke yaku ĩrathi na mbere na gũkorwo ĩ mĩingĩ. Na njĩtĩkĩre nĩ gatelefoni Betting Control and Licensing Board, license number nĩ 0000276. Nyokabi mũruti wĩra wa thirikari nĩ akoragwo mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega na arũmbũyagio nĩ andũ metagwo MyMobi. Ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari he kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ, gũtirĩ maratathi, referral, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku ya bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, wikendi na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu tu kusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted, hihinya *531# o rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkusort moja kwa moja. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, nĩ twaranwo wa thiomo. Nĩ ndĩramenya nĩkĩ nĩ ũndũ ũrendirie ng'ombe. Ona kahiga gaka gatũikaragira rĩ kara kĩanjĩtie kũmera gutu. Karajĩtie kũmera rĩ. Wendia we na mbeca rĩ. Ndwendaga kũnyona. No ndũiguo mũndũ ena mbia rĩ. Na mũndũ ũtarĩ rĩ nĩ magianaga. No ndũĩ ũguo tuonanaga mũno rĩ. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩona andũ erĩ maronana mũno, ũmwe nĩ aindo, ũmwe wao nĩ arahũthĩra ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩu ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ, niĩ nawe rĩ kũringana na maitho maku ma kĩmwĩrĩ rĩ nĩwe aindo. Nĩ aindo. Nĩwe aindo. Nĩkĩo ngũrokagĩra nyanĩrĩira nginya ciana nĩ ciamenyire ngĩtie ĩno gwĩtagwo kwa Wadaro. Ona to mũthĩ ũrakĩona ũrĩa tari cia kuihana ĩmwe nĩ ndune arĩa angĩ nĩ ya buru. Na ndikororete. Nĩ gwĩkĩra na ihenya. Nĩ gwĩkĩra wekĩra na ihenya. Ndikororete. No nĩ wega ĩ. Na kayona rĩrĩtie na thũka. Ndĩnjĩraga gũthiĩ kanitha na thogithi itahanaine. Rĩu mauti mehĩtia maku nĩ ma ũrĩa ũkũrutagĩra thogithi. Ũrĩa ũcio ũhanagia rĩ akohania igĩrĩ itahanaine. Koguo ndige kwĩburĩmaga. Ti hĩndĩ ciothe mahĩtia maku makoragwo nĩwe gĩtũmi. Ngwĩra ngwĩhoro ũgaikara wega. Ngũria atĩrĩrĩ, ngari rĩ injini na breki nĩkĩ kĩa bata mũno? Nĩ breki. Ni tona gĩkona injini njega ĩtarĩ breki ndĩrĩ kũndũ ĩngĩ. No injini njega nĩ hakiri njega na hakiri thomu. No ũngĩaga breki cia mũtũrĩre ũgwĩka maũndũ ũgacoka gũconoka. Nĩguo andũ aingĩ rĩu thikũ ici matirĩ na breki. It doesn't matter how educated they are. Matirĩ na breki. Tondũ breki rĩ ti cia kanua, ti cia mĩkĩre ya maũndũ, ti cia mĩnyuĩre. Ciana iranyua na university kũrĩa tũrakiuga nĩkuo hakiri irathondekerwo, na nĩo maretwo atĩ nĩo magatũtongoria. No mũnyuĩre ũrĩa maranyua Wadaro wĩre ciana cigie na breki. Ona Paulo nderu atĩrĩ nĩ mũndũ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngari ĩteng'ere nĩ breki. Haya, ũngĩkona ngari ĩteng'erete rĩ ti ihenya rĩa ndereba, ti ngari kwagĩra, nĩ breki. Mũndũ angĩmenya ngari ĩyo yake ndĩrĩ na breki rĩ ndangĩteng'era. Ũguo ngari teng'eraga nĩ ũndũ wa breki. Ũkorwo hĩ njega nĩ ũramĩhoka atĩ rĩo rĩbatara kũrũgama rĩ nĩ rĩrũgama. Athuri na atumia rekei tũgĩe na breki. Tũgĩe na breki maũndũ-inĩ ona ciugo-inĩ. Breki nĩ cia bata. Ona tũrathire handũ hangĩ mũthuri aroria andũ mararũgama ha, tũramwĩra nĩ na harĩa, na ndĩramwĩra wahũra kona ĩyo ya mbere rĩ ũhũre ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ nĩ ũgũkora nĩ ha. Tondũ wa breki rĩ ndanakinya matingĩkinya. Ndana breki rĩ breki cingĩthira rĩ nĩ ithũkagia maũndũ. Thengio Wadaro. Reke tũrokanĩre andũ nĩ magĩe breki. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ndĩraikaraga ũrĩa ngwenda, ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga.
itekwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Mobile space. Na ora tuenderia space ya timu. Karane muthu kwiria gakiria yenda. Na ere mukanyande kanyagire rienge. Gutire witemaga gitemeroke. Maisha makwa ndukimahota tarobo ya macio maku. Bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meterie suma pio Kereria ndomono na urejera gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwetia njethe kerende ndukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Eni mundu ohe bunda yake haria kwenda ruboro-initwo ni Joyce wa mama rwetagwo hejio ni maku na rwatukinyeria wega cihandite thaa igiri tigaritie ndagika ithatu na ni kahinda riu ga guthie mwena uria ungi tunyitanire na andu aitu a maundu ma biashara nigetha kuma ho tunyitanire na Angati atwire ciegie uria kurathie kuria mwena wa Neki. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya urahuthira mweke wa kigobono kia ngwatanĩro ya COMESA na Rũraya EU kuria kunyihio kwa igoti ria mahua maria marendio Rũraya. Minister wa wonjoria na iganda Kinya Njugĩte ni ikinya rĩgũcokia ũcindani mũnene thutha wa bũrũri wa Kenya ukinya ikĩro cia mabũrũri maria megatagati hari wonjoria. Ni acokete kauga mbeca iria bũrũri wonaga kuma na wendia wa mahua na matunda ni iracokire thi mwaka muhituku na ciringi bilioni 20 nginya ciringi bilioni 137 kuma na ciringi ya Kenya kugia hinya ikirigithania na mbeca ingĩ cia kĩmabũrũri na ũcindani mũnene wa gĩtarũ gĩkĩ. So what we are doing currently is to negotiate with specific countries, like in the case of China, for example, so that we have a bilateral that allows us to enjoy the same benefits. So that country-to-country conversation, and that has already started. Nake minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte mekũhũthĩra kĩgobono gĩa COMESA kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ gwetha thoko makĩria mahũa na matunda ma gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na Rũraya. Our idea is to increase what we are selling to the European Union, but also expand the entire horticultural area so that we can open other markets such as the Middle East, as well as the COMESA itself as a Ngorono ya wonjoria. Thirikari ni yambĩkĩte mũbango wa kũriũkia ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhe mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu wa kahũa kũrĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ceceni cia Kalo cia Ruiru, Kaimosi na mwena wa Gĩthii. Mathomo maya ikereka rĩa mbere marakuruhania mbeũ njĩthĩ 200 ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũtarĩria. Mbeũ njĩthĩ 200 rĩu nĩo marabundithio njĩra njerũ cia ũrĩmi wa kahũa igeria-inĩ rĩa thirikari kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, kwagĩrithia ikĩro cia na gũtũma ũrĩmi ũyũ ũkorwo ũrĩ wa kũgucĩrĩria
kugucĩrĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Timothy Mirugi nĩ abitha kuma ceceni-inĩ ya Karo mwena wa Ruiru. Nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra arutwo arĩa magũkorwo makĩrutwo ũhoro wa kahũa kuma ũrigiti wa kahũa kũrĩa mĩgũnda-inĩ nginya wendia wa kahũa na ona ũrĩa twĩtaga value addition kuongerera thamani ya kahũa gaka. Na nĩtũkenete mũno tondũ nĩtũrĩkĩtie kũnyita kwenroll arutwo 200 amwe arĩa marathomera gũkũ Ruiru Coffee Research Institute na arĩa angĩ me Kaimosi ATC na angĩ me mwena wa Gĩthii ona kono marathoma ũhoro ũcio. Nĩ gĩthomo gĩũkĩte rĩrĩ thirikari yugĩte ĩrenda kuongerera kilo cia kahũa kuma tani 50,000 mwaka mũthiru nginyagia tani 150,000 mĩaka yũkĩte kũrĩa mũrĩmi arĩonaga mbeca citarĩ cia itheko. Tugaga siri ya kahawa ni kilo na gũkũ gwĩ kahũa kwĩna mbeca nyingĩ mũno, koguo mũyuthi wothe tiga gũikara nyũmba tondu aciari maregete gũtũhe mĩgũnda nĩ tume kũu nja tũcerie mbeca tondu tĩri ũyũ witũ tugaga wĩna mbeca nyingĩ mũno, reke twĩtĩkĩre gũtanga tĩri ketha tuone umithio. Ngiribotra metha ngorono ya wonjoria nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macina matũkũmathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kahinda kangĩ ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Tũcokeru tũnyitanĩre na Ann Ngata. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mũbango wa gũkombithio mbeca nĩ thirikari ũrĩa ũretwo Nyota. Nĩ mũbango ũrongoreirie andũ ethĩ 70 harĩ o wodi thĩinĩ wa wodi ciothe cia bũrũri makĩria ma 1,450 arĩa mekũgunĩka magĩkombithio ciringi 50,000 o mũndũ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri wa mbirarũ Patrick Marirũ haroiga arĩa marongoreirio nĩ arĩa matakĩrĩtie gĩthomo gĩa form 4 kuma kũrĩa mwena wa Laikipia. Mwandĩki Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratũtarĩria. Ota kaunti iria ingĩ bũrũri-inĩ, Laikipia nĩ ngũmĩre mũno nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mũbango ũyũ wa Nyota ũtanyĩte gũkinyia mĩeke ya mawĩra matũũra-inĩ. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũrangĩri wa bũrũri Patrick Marirũ nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ĩno akĩũria machifu gũkinyĩria ayuthi ndũmĩrĩri ĩno mĩciĩ-inĩ. Kutoka kila ward tutapata vijana 70 on average, watakuwa trained, watakuwa supported na watakuwa funded waanze biashara kidogo kidogo huko mashinani. It's a very transformative program. Augete arĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũcenjeria ayuthi a Laikipia mĩtũrĩre na njĩra nene. Tuna target sana vijana ambao wamesoma form 4 and below. Sio ya kwamba tutaki watu wa university na colleges, lakini hao wako na opportunities zingine. Lakini kuna kijana maybe alitoka standard 8 alifika form 3 au malifika form 4 hakuendelea. Hawa ndio tuna target sana na asiwe na kazi ambayo anafanya sasa. Kwa sasa tunataka yule ambaye ni jobless kabisa na wako wengi. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri oritie ayuthi kwaga kũira mweke ũyũ kuona onjoria aingĩ ngũthi bũrũri-inĩ mambĩrĩirie na kĩgĩna kĩnini ona gũkĩra gĩkĩ thirikari iraheana. Na huwa naambia watu nilianza biashara na shilingi 3,000. Kwa hivyo nimesikia hii Nyota program inapatia youth 50,000, nikajua huyo atakuwa bilionea. Juu kama yangu ilinitoa kutoka 3,000 na nikakuwa milionea, basi yule atapata 50,000 can grow to be anybody in this country. Kuri ũguo amoritie kwĩyumĩria na njĩra nene kũiyũkia mĩeke ĩno. Nimefanya hesabu ya haraka na nikaona in Laikipia county alone it shall be 52 million which will be coming into the county to support our young people. Saa zingine unasikiza youth wetu wakisema hawapati youth fund. Now here is a 52 million budget imeletwa katika county yetu, and I believe it is not the work of only the leaders. Hata nyinyi media houses, you have your brothers, your sisters, your friends, your neighbors.
mtoto wa jirani yako ambaye hana kazi. It is time for you to reach out and also pull somebody else up. Mubango uyu utanyitwo gukahingwo tariki 12 mweri uyu. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Nakuo kuria mwena wa Kirinyaga mbeũ njithi nimonekanite gwikururia hari kuyandikithia mubango-ini ucio wa githirikari wa Nyota. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni wa Mũriũki aroiga no gikundi kinini muno kia andu ethĩ marikitie kwiyumiria. Kaunti ya Kirinyaga andu 1,400 nio merigĩrĩirwo gukombithio ciringi 50,000 mundu rungu rwa mubango ucio. Muthoni aheanite ndũmĩrĩri ĩno hari thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kiruguya. Ungiroria Nyota program ni ambĩrĩrĩtie nonga kuthomera nginya list gutina ward ona imwe yakinyirie maretwa 70 anga kwari ward imwe tu ina maretwa 46 ya Njũkĩ-inĩ. That is the first. Na kuna ward ina nginya andu 12 riu kweri tutingiona ayuthi 70 o ward nigu turenda kuga na tutigakanererie maundu aya tusipuuze hii maneno twire ayuthi kuna opportunity, grab it and run with it. Kama thiani ndirenda ku encourage women, youth na andu aria mena disabilities. Ate thirikari ni ambĩrĩrĩtie maundu ma EGP, electronic government procurement, na o mundu ena company yake na upload nigu athi na mbere na kuruta wira na thirikari. Nakuo kuria mwena wa Kajiado Kabine mwandiki mukaru ministry-ini ya Mai Fantas Kimotho no wararugoririe mubango ucio wa Nyota. Kimotho aroiga thirikari igithitie muigana wa ciringi bilioni 5 niguo gutigira andu ethĩ aria matari na mĩeke ya mawĩra ni mahurwo njeki niguo mahote gwikuria. Project ino ira target 100,000 youth aria ma qualify makoheo 50,000 per youth kyokoroshe bilioni 5. Program ino ireko across the country was ciothe 1,490 na agwito Kajiado kwina ward 25 na each ward ira target kohe andu 70. Kwa Kajiado county ewika tora target kohe 1,750 youth. Program ino so far kumayajie 24,000 youth nio mara apply in the first phase. Of the 24,000 only 7,000 mara qualified na of the 7,000 only 318 mathite bere mwaka kiatoreka up to test. Na youth remena miaka kuma 18 kinya 29 na also youth rema kinyete form 4 guthie thi kimathomo acio nio mara encourage maigire thini wa program ya ja bururi riu na miario ya gwetha thayo gatagati ga thirikari ya Israeli na arui a gikundi kia Hamas iraingira nduko yake ri umuthi kuria bururi-ini wa Misri. Ni miario iria irathie na mbere mucii-ini wa Sharm el Sheikh gitongorio kana igitabarirwo ni thirikari ya Amerika iria niyo muiguithania munene na president wa Amerika niwe Donald Trump augite kuri na kamweneni ka uiguithanio gukinyanirio na ihenya. Ndumiriri-ini yake Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu oigite ica ikuhi ni arehoka ati arui a gikundi kiu kia Hamas ni megukorwo makirekereria raia bururi wa kere makoretwo makinyitwo kana makoretwo manyititwo migwate. Bara gatagati ka Israeli na arui a gikundi kia Hamas yambiriirie muthenya ta wa umuthi miaka iri mithiru hindi iria a Palestina kana a raia a Israeli makiria ma 1,200 makorirwo makiuragwo na angi makinyitwo migwate. Nayo thirikari ya Israeli ikiambika bara ya kwirihiria kuria gukinyagiriu yoragite makiri maingi ma a Palestina gicigirira-ini kia Gaza. Mohoro maya hamwe na mangi maingi riu mamukire na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 3 uri mucini wa Tugi na Otana. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better.
hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata, nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra, ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa yakuhĩ nawe. Kansa ya nyondo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 7,200 nĩ manyitagwo nĩ kansa ya nyondo na andũ 4,000 magakua o mwaka. Ũngĩigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida nyondo-inĩ yaku, cera thibitarĩ o wothe ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Ndagĩka ici nĩ ndagĩka iria tũkwĩraga ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mĩario kana rĩa ndereti, na mũthenya wa ũmũthĩ o torĩa tũkĩiguire twĩna mũciari wa KPSEA, KJSEA na KCSE. Reke twambe tũigue kuma kũrĩ Ann Ngati igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ithurano kana igeranio cia mwaka ũyũ wa 2025 igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Igeranio icio kana KCSE ya mwaka ũyũ wa 2025 gwĩcia nĩyo ĩgũkorwo ya mũico kahene ngĩmwe harĩ ngĩmwe ũgũreke tũkĩigue nĩ igĩrĩ twĩna form 3 rĩu ĩrĩa mekũingĩra form 3 arĩa magakorwo rĩu makĩũka kĩrĩa nĩ igĩrĩ na rĩu rĩ anirĩ arĩ kũrĩa ma sub county magĩthiĩ na mbere na kwaria na arutani na gũgĩbanga ũrĩa kĩgeranio gĩgũkĩrũgamĩrĩrwo, na reke tũnyitanĩre nake atũgeithie. Ani we mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega rũcinĩ Jeff na Nyoka. Twĩ haha tũkũnyitĩte wega ũgeni. Yes. Na ũtũraga atĩa kuma rĩrĩgana? Ndũraga wega, no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa igeranio. Ehe. Na ũhoro wa ku make sure ciana citũ nĩ irathoma wega na nĩ ikũnyita kĩrĩa makoretwo magĩthoma na kũmateithĩrĩria nĩgetha mathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ihinda rĩrĩ ũranjĩrĩte mũtirĩ Nairobi mwĩ matũra-inĩ. Yes. Hihi no twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩgetha tũgĩũke twambĩrĩrie na ciũria citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ? Thank you. Gwenda kuga atĩ kanjũ ya igeranio mahinda maya nĩ kwĩharĩria tũreharĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩgerania ikĩro itiganĩte cia grade 6, na for the first time nĩ tũgũkorwo tũkĩgerania junior school, end of junior school nĩyo grade 9 na KCSE ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgerania kwa mĩaka mĩingĩ. Mahinda maya nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ nja thĩinĩ wa sub counties ciothe cia bũrũri, na nĩgetha tũkaharĩrĩria arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra igeranio nĩo twĩtaga invigilators na supervisors, na ona arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa sub county nĩo sub county directors a gĩthomo na county directors a gĩthomo, na ona quality assurance officers na examinations officers. Koguo rĩu ũrĩa tũreka nĩ gũthiĩ na mbere na kũmarehera maũndũ marĩa mabataire gũkorwo makĩnyita kinyi thĩinĩ wa administration iyo ya examination. Tũkamaririkania ma rules kana maũndũ marĩa mabataire gũthĩngĩcĩra rĩrĩa igeranio irekwo, na nĩgetha o mwana wothe akorwo akĩhota ku access karatathi gake kana kĩgeranio gĩake, na mwana wothe akorwo nyakanyita kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtarĩ ũhoro wa kũhenania. Na koguo nĩ tũrathiĩ na mbere na tũkĩmonagia ona ma changes iria twĩkĩte
nĩ tondũ ta kanjũ ya igeranio o mwaka nĩ tũgeragia kũrehe innovations kana maũndũ merũ marĩa magũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũhoro wa kũheana igeranio citũ. Koguo tũrathiĩ na mbere tũgacemania nao handũ hamwe rĩngĩ ta cukuru-inĩ, tũkamarĩria nao makakorwo na mweke wa kũũria ciũria nĩgetha ĩgakorwo ĩrĩa participatory approach to ũhoro wa gũtuĩka atĩ no ithuĩ tũraheana no na ithuĩ nĩ tũrenda gũthikĩrĩria ground arĩa makoragwo manyitĩrĩire igeranio thĩinĩ wa macinani rĩ marauga atĩa nĩ mathĩna marĩkũ mangĩkorwo menamo na tũngĩhota kũgacĩrithia ũhoro wa igeranio na njĩra ĩrĩkũ. Kuringana hihi na riboti ĩrĩa rauma mathukuru-inĩ, arutani anene nĩ marauga arutwo aitũ rita rĩrĩ ti ta marugĩtwo makahĩa magatuĩka nĩ meharĩrĩirie igeranio na njĩra njega, nĩ tondũ nĩ maraugire nĩ twagire gũtũma capitation mathukuru, ciana nĩ ciahingire last term tene, matirĩ marĩkia syllabus. Rĩrĩa neki yona maũndũ maya mothe makiuma kũrĩ thirikari na arutani, hihi nĩ ĩkoragwo ĩgĩconsider maũndũ mamwe nĩgetha gũtuĩke hihi wakorwo nĩ igeranio nĩ igũkorwo ikĩrorwo na njĩra ĩngĩ ya mwanya? Nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtunga igeranio nĩ tũkoragwo tũkĩbarĩrĩra mwana wothe wĩ Kenya na tũkamenya atĩ nĩ tũtiganĩte na maũndũ maingĩ kũringana na arĩa me Wajir, arĩa me Tana River, tũkamenya atĩ resources itikoragwo ciganaine thĩinĩ wa mathukuru maitũ na kwoguo tũkoragwo tũgĩtanya mũrutwo ũrĩa wa gatagatĩ, what we call an average child. Kwoguo hingo ciothe tũgĩtunga kĩgeranio nĩ tũkoragwo tũrũmbũrĩtie maũndũ macio na nĩgetha o mwana nĩ agakorwo na kĩndũ gĩa kũnyita. Ningĩ tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ciana ici cianjirie gũthoma o tene, kwoguo ti kuga atĩ third term nĩwe ĩradetermine kĩgeranio kĩu. Akorwo nĩ mwana wa 6 rĩ anjĩrĩirie gũthoma o grade 1, kwoguo tũkanjia gũtunga igeranio icio kuma o grade 1. Akorwo nĩ mwana wa junior school nake taguo o rĩrĩa aingĩrire grade 7 rĩ o hau noho anjĩrĩirie gũtarĩrwo marks ciake kana noho tũkwanjĩrĩria gũtunga kĩgeranio. Kwoguo nĩ tũrahoya atĩ aciari ona ciana ituĩka cia kũhorera na kwĩharĩrĩria wega o ũrĩa ingĩhota, tũkĩmenyaga yes kwĩna mathĩna no tũgacoka tũkamenya atĩ kĩgeranio no nginya tũrĩgĩgĩka na ndigwĩciria nĩ makũ-affectwo nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ ndĩna aciari na arutani nĩ maharĩrĩirie ciana ici wega. Tũrore ũhoro wa igeranio, ithuĩ KPSEA nĩ tũgũtaũkwo oro ũndũ ũmwe na KCSE ona nĩ tuonete twĩkĩte nyingĩ mũno. Gĩkĩ kĩa grade 9 nĩ rita rĩa mbere tũragĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa mbere, nĩ tondũ ĩno nĩyo pioneer class. Hihi tũratanya kĩ Madam Anne? Ũhoro wa grade 9 nĩ hingo ya mbere tũreka na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kuga atĩ purpose kana bata wa junior school ĩkoragwo ĩrĩ kũhe mwana opportunity ya ku-explore, kwenda kũmenya atĩrĩrĩ hinya wake, strength ciake thĩinĩ wa gĩthomo cirĩ subject ĩrĩkũ. Kwoguo na ithuĩ rĩu tuoka ũhoro wa kũgerania grade 9 tũrenda kũrora mwana ũyũ rĩ nĩ subject irĩkũ kana nĩ career ĩrĩkũ akwanjia kũform athiĩ senior school. Kwoguo kĩgeranio gĩkĩ tũkĩbarĩrĩire in a way that nĩ kĩrahe mwana mweke wa ku-demonstrate kana kuonania abilities iria enacio na tũcoka tũkauga atĩ na already nĩ magĩthurĩte macukuru marĩa makwenda gũthiĩ na nĩ mathurĩte pathways iria makwenda gũthiĩ. Ũguo ta ithuĩ ta kanjũ ya igeranio ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũraheana igeranio thĩinĩ wa subject igũthiĩ gũkinyio 14 na nĩgetha mwana ũcio arĩkia gwĩka subject icio iria marathoma rĩ nĩ tũkahota kũmark na tũhote ku-analyze na tũhote kuonania mwana strength yake harĩa ĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tofauti nĩ atĩ thĩinĩ wa tũramĩta Kenya Junior School Education Assessment, that is the grade 9 assessment. Ũndũ ũrĩa tofauti nĩ atĩ nĩ tũgeretie gũtukania
mithemba ya igeranio kana mithemba ya ciuria ni tuli na ciuria ici twitaga multiple choice haria mwana athuraga na agashade right ni tuli na ici ingi mwana ahotaga kwandika na ni tuli nginya na practical na project nigetha mwana uyu akaheo mieke mingi ya kuhota express ya kuhota gwetha ability yake tukihuthira njira icio nyingi yes koguo niguo tubangite ningĩ tugacoka tukauga ati mwana uyu ndaku grade tu ona kiria gwika thiini wa mweri uyu wa October mwana uyu grade kuma o grade 4 koguo kiria tukoretwo tukiheana ici twitaga formative assessment kuma o grade 4 mwana uyu ni agukorwo akinyita 20% ya marks iria ajiriirie kunyita kuma grade 4 na grade 5 na grade 6 tugacoka tukoya marks iria akoretwo akinyita thiini wa grade 7 na grade 8 ika form 20%. Koguo already mwana uyu aguka gwika kigeranio giki mareka mweri uyu o mwisho wa mweri uyu ri already ena 40% iria ikoretwo iri accumulated all the way. Okay. So kiria riu mwana uyu aretha riu ni 60%. Koguo it's also the first time tureka maundu maya ati to kigeranio kia mwisho gigukorwo gigitarwo no ni tukorwo tukirora uria mwana ucio akoretwo agika from grade 4 which is a good thing. Yes. Riu ri Ann. Yes. Kigeranio timetable ne nyumu gigwikwo thiku cigana giki kia grade 9 na practical ici watariria nyonaga cia KCSE hari na thiku iria makoragwo magika ndora mareka chemistry adora mareka agriculture practicals cigwikwo thiku cigana na giguikara thiku cigana kigeranio kiu kia grade 9 kigeranio kiu kia grade 9 kianjiriirie o mweri wa May na project tariu ya creative and arts ne kiro mieri 3 ni hari subject igitweka twitaga pre technical nayo ne kiro mweri wa July agriculture ne ekirwo mweri umwe July riu gike kingi gia kwandika gikwambiriria mweri 27 ya mweri uyu wa 10 tuthi uguo mweri 28 mweri 29 mweri 30 mweri 31 kirikirire mweri 3 wa 11 November. Yes, November. Koguo gikorwo gigikwo thiku 6 na no njuge ati timetable ici uciari ungienda kuona cire kuo ina wa website ungithie website ya neki cire hau na no uhote guciona ningi nitucitumite macukuru-ini koguo o mwana tha ici ni marakorwo makimenya uria timetable wewe hana. Okay. Aya tuthie gigi kia andu megwitwo grade 6 na kio kiu gigwikwo thiku cigana grade 6 gigukorwo gigikwo thiku 3 nyambe njuga ni gugakorwo na rehearsal ya both grade 7 na grade 9 na grade 6 mweri 24 mweri wa 10 iri on a Friday. Yes. Riu dao grade 6 kipsea makambiriria mweri 27 iri Monday muthenya wa mbere muthenya wa keri ni wa keri that is 28 na riu marikiririe muthenya wa gatatu niyo 29 koguo wiki kirekwo thiku 3 tondu subject ni nini gukira ici cia grade 9 tene madam tugika kigeranio gia KCPE KCSE tuonaga arutwo aria angi makoragwo mucii aya ni megukorwo makiinuka gwataya ma a junior na kuria primary ni megukorwo makiinuka aria matareka igeranio ni magukorwo makiinuka ni tondu ni twendaga ukagia na environment gaceru rira ciana ireka itari ta kugio na ningi nigetha makorwo mena irathi cia kuigana ma spread out kuringana na rules maria tukoragwo tusetete koguo ni magukorwo makiinuka na nigetha kigeranio kiu gikorwo gigikwo na njira ira yagirire. Haya hari undu ungi tuonaga hĩndĩ kurekwo national examinations kana ni hĩndĩ tureka KCPE na KCSE
nituonaga horo wa thigari, nituonaga horo wa andu metagwo invigilators, nituonaga horo wigie gitension kiu giakoragwo kuo gwakinya kigeranio nginya gugatuika ati ciana ni irakorwo ikimaka kana iga panic. Mundu urathomete kindu ona muthigari haria aga panic na results yake ikagwa. Hihi meharĩrĩria marĩa muharĩrĩirie kuma kuria kwa neki na ministry ya githomo ri mahana atia kwina maundu ta maya turonaga hindi yo ya kabere? No njuge ati one of the undu uria utiganite ni ati grade 6 na grade 9 turacita assessment, turacita examination. Okay. Iyo ni kwenda kuonania ati no kwenda kurora ability ya mwana, gutari no horo wa competition, gutari no horo wa ranking, gutari no horo icio twitaga high stakes. Kwoguo kigeranio giki kia grade 6 na grade 9 itigukorwo na uhoro wa borithi kurugamirira kigeranio kiu, except hihi kuria kuri high security areas ni gukikoragwo thiini wa bururi uyu kuri kundu kumwe na kumwe. Yes. Na icio igukorwo ire already mapped, but otherwise uhoro wa KIPSEA na KJSEA itigukorwo kina thigari. Yes. No uhoro wa kigeranio kia form 4 dikio twitaga KCSE kiu igukorwo kiri ona thigari ota kawaida, thigari igiri o shukuru. Haya, nituingire ruthini wa kigeranio gia KCSE na nitukoranagia ha tutigaritie cohort cigana ni ithatu ka ni igiri ka ni nyana meharĩrĩria makio mahana atena gikambĩrĩria ri? Meharĩrĩria makio KCSE ikambĩrĩria mweri 21. Kwoguo tugukorwo na rehearsal ya KCSE mweri 17. Ni tondu KCSE ni tekaga long time, ni ri subjects nyingi. Na ni ri nginya practical na ingi tugeranagia cia uhoro wa foreign languages. Kwoguo kiu ni kianjagia tene gikanjia mweri 21. Yes. Juga ni twiharĩrĩirie wega na uhoro wa KCSE na gikarika o mweri 21 mweri wa 11. Yes. Ngũrĩtie meharĩrĩria mahana atia na cohort ni cigana? Ni ithatu ka ni igiri tondu kuna form 4 eno, kuna reme form 3 na hi kuna reme form 2. Tutigarĩtie cigana nigetha uhoro uyu uke gifacaga out? Okay. Kigeranio kia mbere kiria kuri aria me form 2 riu nio marathie form 3 na riu form 4. Koguo no igeranio igiri cia KCSE. Yes. Nigetha riu twanjie kugeranio horo wa senior school. In terms of kwiharĩrĩria no njuge ni twiharĩrĩirie wega uhoro wa KCSE na njuge ati no turathie na mbere na ku make sure ati ciana ciothe ni ikugeranio na a fair way, njira iria gaciru. Na ni kuri na maundu matiganite tukoretwo tukiongerera. Na riu ni tukoretwo tukiuga ni tura personalize question paper. Yes. Ku personalize question paper ni kuga atiriri o murutwo kuringana na uria register, kuringana na uria andikithirie gwika kigeranio, ni akaheo karatathi kena ritwa riake, kena index yake, o subject iria andikithirie. Koguo ndagagakorwo akirikwayo kwandika ritwa riake, tugukorwo tumwandikire. Na still ni kuri na maundu mangi turehete ati wona arikia gwika kigeranio kiu ni kuri na karatathi tukoretwo twina ka hau tureta counter foil na arikia gwika kigeranio agatarurwo. Yes. Nigetha riria gathie script ya murutwo riria yathie kumakwo ndigukorwo na ritwa ria mwana, no ni gukorwo na a unique identification number. Niyo turenda random number. Yes. Koguo ona mundu uri ugukorwo akimark examiner uri ugukorwo akimark nda gukorwo akimenya ni mwana uri kwaramakira, ni cukuru uri kwaramakira, ni undu wa kugeria kugacirithia fairness. Yes. Thiini wa mumakire ucio. Still ni tugeretie uhoro wa
ku make sure kwina session igire, session ya kiroko na session ya mathaa inyanya. Yes. Koguo kigeranio kiu gikoywo maita meri. Gikoywo kiroko. Yes. Macoke marekia, principals macokie thiine wa container cito iria ire kundu guothe thiine wa bururi uyu witu. Macoke moe kigeranio kia afternoon session. Yes. Na mathie mekithie macoke macokie. Yes. Keturore horo wa tiganu wa mathukuru gwata maria mahotete gukorwo makionete mbere ta maria ithue tuonete na maria mangi makuria twathomagira na ciana citu ni irathomera kuo kuria icagi-ini. Ni kurari na thina muno gugituika ati riria twambirie na kirathi giki kia pioneer class gikiragia mathina maingi kuratuika na matirari ginya na mafuku maria marabataranitie. Uhoro wigi maine kigeranio kiao guikarira kigeranio kiao gwata aria me gicagi ni ukwariti horo ati ni muga consider disadvantages imwe ta icio hihi acio magateithika atia nigetha matuike ni makagia mieke igananite na aya ya guthie mathukuru maria tugucoka tuthie ma senior school. No njuge ati ministry ya githomo ni koretwo ikigeria na kinyi ni koretwo ikigeria fiu uhoro wa ciana guthura mashukuru ma senior school. Na njuge ni gukoretwo na sensitization ya kuigana uria aciari na arutani makoretwo magiteithia ciana icio guthura mashukuru macio ma senior school. Koguo ni kuri na mashukuru matiganete turaciita kuri mashukuru cluster 4. Yes. Na within those clusters ni kuri cluster 1, ni kuri cluster 2, ni kuri cluster 3 na ni kuri cluster 4. Undu uria mwega thiini wa mutaratara wa githomo wa CBE ni ati cukuru ira classwo in terms of pathways iria cukuru eno hoti wa gwika. Koguo tukarora atiriri aiko cukuru eno hoti wa gwika pathways ciothe. Pathway ya mbere ni STEM, ino twitaga science, technology, engineering and mathematics. Ni hari pathway geetagwo social sciences. Icio ni a humanities, a geography, a business, a history, a CRE na few languages. Na ni hari pathway ya mwisho ni otureta arts and sports. Yes. Arts and sports ni uhoro wa gucora na ni uhoro wa music na ni uhoro wa sports. Koguo cukuru nio irero declare muri no hoti wa gwikithia pathway cigana. Koguo cluster 1 ni cukuru eno hoti wa gwikithia pathway ciothe ithatu. Oguo igathi itiganite. Koguo arutwo marathuraga kuringana na subject iroraigwo kenda gugeka thiini wa senior school. Ugathura cukuru na ni kurari na a lot of cluster combinations. Ate cukuru ici ni iraheana combinations nyingi. Koguo murutwo ena freedom kana ari na choice ya guthura cukuru kuringana na kiria arenda gugathoma thiini wa senior school. Koguo no njuge ati thirikari ni irageria gutikiagaga challenges here and there. Yes. No marageria so much such that utire mwana ukaimwo opportunity ya guthie gwika subject iria areka kana pathway iria arenda gwika thiini wa mashukuru maitu. Tuke kore uhoro wa umaki wa igeranio ni kukoretwo mwena thina muingi muno na aria mwahe wira wa kumaka igeranio makamo blame na ugatuika ati ti motivated na rimwe ugatuika ati ni gukoragwo igwikwo ona no mamake hihi na marakara. Undu wa keri hindi turonete andu makiuga ati wici wa igeranio ni urongererekete muno no gakora ati nginya ni kuri na influence external na ni kwigirwo kurerwo ati ugakora thukuru umwe ni wahitukia andu othe na ndurahitukagia arutwo hau kabere gukoneka ni kuri county ya tuika ni yakorwo ikituka maundu maya gwata ma wici wa igeranio hi mwako imwikite atia gutigirira ati gutire murutwo wa imo maxi to ni kuri mundu waheo iria citauma ciake. One no nyambe nyanjiririe no cio uhoro wa examiners. Njuge ati uhoro wa motivation ya examiners. One of the issues ni ati tukoragwo tukiadvertise thiini wa internet kana website itu mundu kwenda gukorwo akigerania. Koguo it is a really voluntary exercise. Murutani niwe wethuragira ati nie ni ngenda ku mark biology kana ni ngenda ku mark history. Arekia gwika uguo ri aka apply agoka gwitu agathomithio
Yes. And then for every year nĩ makoragwo makĩrwo ningĩ mathiĩ harĩ mtambo witũ wĩtagwo CP2, that is Contracted Professionals portal. Yes. Magathiĩ na mũndũ akadeclare na akauga atĩrĩrĩ maya nĩmo mawatho marĩa twaheana tũrĩ kanjũ ya igeranio. Nĩ ũkũhota kũmark mwaka ũyũ ukauga yes, alafu ukerwo akorwo nĩ wauga yes uka download irũa rĩaku. Koguo nona harĩ it's a two-way process that twaheana mawatho marĩa twĩkĩrĩte nawe nĩ wetĩkĩra utuĩka atĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa ũkinyanĩria mawatho macio. Koguo ndĩkoragwo ĩrĩ coercion, ndĩkoragwo ĩrĩ ũhoro wa it's really voluntary. Nĩ mũndũ kwĩrutĩra. Bakoragwo twandĩkĩte what are the conditions. Ikomakĩrwo cukuru igwĩkwo atĩa, those are the conditions. Koguo sometimes tutikiagaga maũndũ maya nĩ tũramona o kũndũ guothe, influence, mwathiĩ hamwe, peer pressure and all that. Yes. But nĩ tũkoragwo tugĩte mũndũ declare na download akorwo nĩ wetĩkĩra gũbuata mawatho marĩa twĩkĩte. Ũhoro wa ũici. Ũici. Okay, ũhoro wa ũici wa igeranio ũyũ nĩ ũndũ ingĩenda kwĩra bũrũri atĩ twĩta bũrũri nĩ ũndũ tũbataire tũkorwo tũkĩwoya ithuothe. Tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũnyita marks itarĩ ciake kana gũtirĩ mũndũ tondũ ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩ ona in the event nĩ waiyana ndona katĩrĩ wathiĩ na mbere na mathomo maku makinyaga handũ magakũrema. Koguo nĩ mwana ũcio nĩ agĩaga na depression kana agakorwo akĩrehe thĩna in a way or the other. But for us kanjũ ya igeranio nĩ tũgeretie ũrĩa wothe tũngĩhota. Yes. Na nikio twĩ ground tha ici tukigeria kuga atiriri environment kana conditions iria turaiga thĩinĩ wa macukuru hingo ya igeranio nĩ ciganaine nigetha o cukuru ikorwo ikifuata mawatho macio na gũtikagĩa na mwana ũmwe kana ũrĩa ũngĩ we advantage kana disadvantage. Okay. Koguo nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere na gũsensitize na kwarĩria ma principle maitũ na nikio matuĩtwo in charge matuĩke nĩo maragĩra kĩgeranio kĩu na magacokera. Now one of the things we are doing nĩyo agũkorwo na session igĩrĩ tondũ kĩgeranio kĩu tũtirenda gĩikare cukuru mũno, renda o kĩrĩa kĩrekwo kĩroko gĩtwarwo kĩroko na gĩcokio, kĩrĩa kĩrekwo thaa inya session ya kerĩ nakĩo kĩgĩrwo na gĩkwo at the same time. So we are reducing the time kĩgeranio kĩu gĩkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa cukuru. Yes. Nĩndĩronete nĩgetha twambe gĩkĩ ũgũka gũcokia wona twacoka nĩndĩronete Minister ũgwĩtwo Julius Ogamba akĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa megũkorwo makĩnyitĩkana kana nĩ mũrutwo kana nĩ mũrutani, andũ arĩa megũkorwo makĩnyitĩkana nĩ tondũ wa ũici wa igeranio nĩ megũkorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na ngĩrora thĩinĩ wa website yanyu harĩ na harĩa 42 mũndũ wothe ũronekana akĩingĩra kana arĩ na examination material kũringana na section 27 ya act atĩ nĩ egũkorwo akĩhũrwo akĩigwo kana akĩohwo mĩaka 10 kana fine ya ciringi milioni 2 na nĩ kũrĩ ona angĩ makamũkĩra kana mangĩkorwo makĩheo fine ya ciringi milioni 5. Maũndũ maya nĩ megũkorwo magĩkinyanĩrio nĩgetha andũ metigĩre harĩ ũici wa kĩgeranio. Tũgĩcokereria twĩna Angati kuma kũrĩa neki mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩria wa Inooro FM. No nĩ ngwenda twambe tũrore rĩrĩ Nyokabi ũhoro wĩgiĩ mbembe iria twĩna cio. Mbembe iria twĩna cio twĩna mbembe maita merĩ na nĩ mbembe cia kambuni ĩtagwo Western Seed Company. Western Seed Company nĩ mahete mũrĩmi kanya ga gũkorwo agĩkĩrĩ na mbembe igũkũra kũrĩa kwa tropical low and mid altitudes, igũkũra na thikũ 90, igũkũra ikĩmũhe bagi 22 nginya 26, igũkũra kũndũ na cietirie rĩera na njĩra njega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mbembe ĩtagwo Haraka WH101 na Haraka WH301. Ĩno nayo ĩrakũra low and mid altitude thikũ 90, ĩno nĩyo ngongerera mĩhuko nginya 30 kuma 25 o ĩka ya mũgũnda. Ĩtiragia mbura ĩtarĩ nyingĩ na nĩ ihotaga gũkorwo ĩgĩkũra na ĩgetiria mĩrimũ na njĩra njega. Wenda mbembe ũngĩkoragwo kĩendia cia gĩthĩi, wenda mbembe ũgũthimĩrwo na gorogoro, wenda kwendia mbembe commercially kana nĩ gĩthĩi wĩnakĩo kana nĩ atĩa, mbembe nĩ Haraka WH301. Ũngĩthiĩ harĩa Gĩciĩngo harĩa andũ makoragwo makĩhĩhia mbembe, acio nao makorwo mahandĩte mbembe ĩtagwo Haraka WH101. Ĩno nĩ njega na mũtungo
taimge irugagwo haria banana mitungo ino ni njega na mahindi choma taingire yagwo ni nyina wa njogona ici ndeto nĩ njega wagũthũka nduka-inĩ ya kwenderio cia ũrĩmi nĩ ũgũkora mbembe ici cia kuma kwa Western Seed Company tũgĩkũrehera technology kũrĩ we mũrĩmi haraka WH101 haraka WH301 Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe nĩ ũkũhota gũkorwo wĩikaire wega. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara baida rĩrĩa arendia na kiro. Thaa 2:40. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kamũira tuthiĩte kũrĩ Angati, reke tuthiĩ kũrĩ mũndũ ũraruta wĩra gwa thirikari, maũndũ matigakũritũhĩre, mwana ndagakorwo nĩ akwamire nĩ tondũ nĩ arwarire. Landlord nĩwe ũcio nĩ arakũrehera gĩthĩna, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hinahi, wĩ mwandĩke nĩ thirikari, tega gũtũ gwaku, tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko, narua na mĩtũkĩ, gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũrathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, wĩ mũrutani, wĩ mũthigari wa KDF kana ũyũ ũngĩ ũrutaga wĩra gwa prison, o harĩa ũkoragwo mũthikĩrĩria. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, no wĩyandĩkithie na o ihinda rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku ya guoko. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, na ũguo nĩguo tũngĩenda wĩikare. Reke tũthiĩ kwĩ Nyox nĩgetha ndagĩka icio ingĩ ciroka tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ. Ithuĩ twaingĩra kwa WeGo, na WeGo tũraugire njĩra njega ũkuo ũtwarwo harĩa ũkwendaga, wakorwo nĩ wĩ ofici, wakorwo nĩ mũcemanio, ciana, wakorwo nĩ kanitha, holiday, wakorwo nĩ kĩharo kĩa ndege, tũkwĩraga we download WeGo. Wa download WeGo thĩinĩ wa Google Play Store, we rĩu gũgũkorwo wĩbangĩte. Ona no wandĩke kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425 ũkuona ũcamba. WeGo, let's go. No nakuo kũrĩa gwa View sasa 50,000, 500,000, 2 million cieka atĩa. Nĩcio mbeca iria ũngĩhotanĩra na gwata ici nĩ rĩrĩa ũrekenerera thinema iria wendete kuona, nĩ tondũ wa thinema cia ibindi cia mathekania, blockbusters, oro ũndũ ũmwe na telenovelas. Ũgatuĩka atĩ ũrareherwo na rũthiomi rwaku. Ta thikĩrĩria, ũrabatara gũsubscribe kũrĩa gwa View sasa, rĩu nĩ kũgerera pay bill number 724177 ni 724177, account ĩkĩra namba yaku ya thimũ. Kwĩrorera ibindi ici nĩ ciringi 50 na nĩcio irakũhe point 60 ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Tũkwĩraga nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 0000276. Na ũngĩenda rĩu gwĩka shopping ndũgatinde ũgĩthiĩ nduka-inĩ, nĩ amu wĩ mũrũmbũiye nĩ andũ metagwo Citizen Duka. Citizen Duka ũrehagĩrwo mĩrigo yaku na ihenya kũgerera citizenduka.com, na no download gwa View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhia oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhere nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka tugaga maũndũ nĩ mega. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 10 kana ndagĩka 16.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Cihanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ magana ma onjoria kũmomorerwo ibanda ciao mwena wa Roysambu hakuhĩ na barabara ya Thika Super Highway. Neki kuga meharĩria maigeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ merekeire gũkinyanĩra na Akenya gũtũgĩria mwerekera wa Mũgathe Ruto wa gũteanĩria marĩhi ma kwerũhia ibandĩ cia bũrũri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ twacoka na kĩũrio kĩu kĩmwe no kĩo tũgũcokerio nĩ Ann, twacokerio nĩ Ann tũmũrekererie nĩgetha athiĩ agacurĩkĩre Akenya. Ann. Yes. Kĩũria kĩu kiuma kĩa minister nĩ arakoretwo arutĩte mĩkana kũrĩ andũ arĩa othe mareciria kana magabanga kana makenda gũkorwo makĩiya igeranio. Yes. Rĩu maũndũ maya no makũgwetwo kana nĩ andũ megũkinyũkĩrio makinya? Jeff, no njuge atĩ ũguo minister witũ araugire nĩguo gũkoretwo na noguo gũgũthiĩ na mbere na koguo no njuge atĩ andũ matikone tarĩ itherũ, no mũndũ wothe ũkũnyitwo akĩgeria kũiya kana akĩiya kana agĩkoriundi na mũndũ ũrĩa ũngĩ kana akĩgeria gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgeranio kana ona invigilator ona supervisor ũgũkorwo akĩgeria gũteithĩrĩria ũici wa igeranio nĩ makuoerwo ikinya kũringana na watho ũcio ũrĩ thĩinĩ wa NEC Act. Na akorwo no mwarimũ onake TSC mũnene wa TSC onake no araugire nĩ magũkorwo makĩoerwo ikinya na nĩ makoretwo makĩoerwo makinya no korwo no kwanĩrĩrwo gũtanagĩrĩrwo no mũndũ wothe ũnyitagwo especially wĩ mũrutwo kĩgeranio gĩaku nĩ gĩkanjagwo either gĩgakanjwo pepe wanyitwo na kĩngĩkorwo ĩrĩ too much ĩkanjagwo kĩgeranio gĩ gĩothe kana cukuru ĩgakanjĩrwo ĩrĩ yothe na nĩ twĩkaga a lot of investigation. Koguo gĩtingĩkanjwo oro ũguo andũ mauge nĩ tuonera cukuru mũna kana you know nĩ tũkoragwo tũgĩka investigation nĩ tũrĩ a legal office na nĩ tũrĩ mawatho marĩa tũbuataga nĩgetha kĩgeranio gĩgakinyĩrĩra nĩ gĩgũkanjwo kana mwarimũ nĩ agũkinyĩrĩra nĩ akuoerwo ikinya kana mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ arathiĩ kũrĩa mathiaga nginya rĩngĩ kũ disrupt na exam center na nĩkĩo tũkoragwo na thigari rĩngĩ nĩ mũrebi kana nĩ whatever. So maũndũ macio mothe makoragwo mabacĩrĩirwo na nĩkĩo tũrĩ ground tukigeria kuiguithia na tukigeria kuthomithia arĩa othe magũkorwo makĩrũgamĩrĩra igeranio nigetha tugerie ũrĩa tũngĩhota mũrutwo akanyita kĩrĩa kĩagĩrĩire cukuru ĩkanyita marks kana grade iria ciagĩrĩire ũtarĩ gũkorwo na advantage. Koguo no njuge tugerie biũ tũrĩ aciari tũrĩ arutwo arĩa marathiĩ gwĩka igeranio atĩ makinya nĩ makuoywo harĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo atakũbuata mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa nĩ kanjũ ya igeranio. Very good. Twacokia ngatho mũno Ann na tũgĩkwendera mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Akenya na ũgĩkinyie ngeithi citũ kũrĩ mũthuri ti David Njeng'are. Nĩ tũrarĩtie nake ira na arakĩnjĩra tũngĩenda gũkwarĩria tũtigakorwo tũgĩtigĩra tondũ we nĩwe ũkoragwo wĩna information ĩrĩa nyingĩ mũno ĩgiĩ maũndũ ma igeranio na wagĩrĩru wa gĩthomo gitũ kũrĩa kwa neki. Asante sana. Thank you. Na no nyende ku wish all the candidates all the best, grade 6, grade 9 na form 4 tukama wish all the best ithuĩ tũrĩ kanjũ ya igeranio na nĩgetha makorwo makĩhĩtũka igeranio makorwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Asante sana Inoro, asante sana Jeff and Nyok. Asante. God bless you. Wĩthanie mũno. Tũgũcemania matũra. Tũgũcemania matũra Nyok. No yo rĩu rĩ. Ciana ciake nĩ ithatũ. Ndĩreka igeranio ciothe ithatũ. Aya, we okay. Ndĩna
KAPSEA ndina KJSEA na ndina KCSE. We niwe ũrakũria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, niĩ na ndĩ na KCSE. All the best. Okay, thank you muno, and we wish them all the best. Thank you very, very much. Okay, thank you. Asante sana. Ucio etagwo Ann Gati. Ona tũngĩthime cemanio rĩ, Ann loves books. Ona thoma. Ona mũikaraga hau ũguo. Ndagĩka igĩrĩ adrift. Akona ibuku rũgũkũ. By the way, she reads a lot. Gũthoma nĩ kwega mũno. Hau niho niĩ nawe problem. Ruta ibuku rĩrĩa wĩ narĩo mũnene. Ruta ibuku. Atĩ nĩ gwĩ gũthoma na gũkua ibuku. Atĩrĩrĩ. You love books. Ndauga atĩrĩ hau nao niĩ nawe nĩo tũkona problem. Nĩkĩ? Jeffrey tũrĩthoma rĩ. Na ũkĩrire kenda gũthiĩ gũtwarithia nduthi na gũkũ bara gũka kwĩra. Atĩrĩrĩ ruta. No ũmenye atĩ nĩ tũrenda kũhakikica nĩ rĩaku. Think faster, talk smarter. Atĩrĩrĩ. Tũtingĩtĩkia nĩ hĩndĩ na rĩa mahoya. Ibuku rĩu ũthomete mĩaka ĩtandatũ. Rĩu rĩtithiraga. Mahoya matigĩthiraga. Yes. Hatikĩ thĩna mũthomi njorua. Rĩu rĩ. Gũthoma nĩ ũthomaga piũ. We rĩ. We nĩ gũkua ũkuaga. Hatirĩ thĩna. Hatirĩ thĩna. Ndũĩ hatirĩ na problem. Ann loves books. Na no wega mũndũ ũngĩhota gũthoma nĩ gũtuĩkaga Afrika rĩ. Nĩ twanahĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũtongoria mũnene twĩragwo atĩrĩrĩ. Wĩ mabuku-inĩ. Nĩkĩonaga mũrutani agĩtũkĩra na tũmabuku mũrutani ũgwĩtwo Kagwanja. Nikihagura kiamba gũkĩthi star mũnene. Dina star no ũrĩa keyumĩria. Nĩkoneka harĩa mbica-inĩ ũrĩa wacoka na thutha. Anyway, nĩtha nĩkĩ? Nĩ passion. Ndagũkĩũrio. Anyway, Ngai arĩ o hamwe nake. No mũthenya wa kerĩ. Na nĩ twakĩaria cia gĩthomo, mũciari ĩra mũrutwo ndakae gũkua ngoro. Ũhoro kwa neki nĩ meharĩrĩirie. Rĩu ithuĩ tũtware ciana citũ. Tũciharĩrĩrie wega. Ndenda kũhũra rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa mbara haha. Rwĩmbo nĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwa mbara. Ati atĩ nĩkĩ rĩrĩa tũkũrũhũra nĩgetha nyone reaction yaku. Ti atĩ ona nĩ tondũ wa anything. Rũu ndenda kũrũhũra nĩgetha nyone mbara harĩa gũka. Uriothe jonga ukengo ya kirira Gĩtũmi mũgene mũtare Ninge kae gakũrũka noithe Ũtakua nĩ athiaga ũgeni Mĩciĩ nĩ ndogo na ti ndogo ya riko Ikakiugo na ndokarekie Akaere nĩ nyongo igĩrĩ ciorogi No wĩna tatu menya nĩ thayũ Wage wakana tande kuhorere Aria oreri menyane mari igai Menyerera kumaramara Ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ Ũkũrũ ũrĩa gonini Kĩambĩrĩria kĩmenyo etigĩra Ngai Ndũkanathiĩ mbere ya icembe Mahoya menya nĩ irio cia mwetereri Gũtirĩ wĩra njaga igoti Ndĩragũtara tondũ niĩ ndĩ mũthuri Arata nĩ mĩthemba mĩingĩ Uro nawe menyagwo na mũthoithĩre Ciothe citingagia mbugi Ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ Icera rĩrĩ na umithio No ũngĩcera na mũndũ tarũkĩrwo Mũriũ hau ĩciria keri Uthoni wĩra gwa ndũrangarangagwo Ningĩ ũkerwo ndĩkagio mĩwa Mũciĩ wĩnyoro ndũgĩtuagia kahiũ Kwĩragwo mũciĩ nĩ mũthuri
Ukurugaya na wewe ndiye muruna Murio wakwa kekorathime Nigetha nawe ugakirathima njerwa Nyumba itu ndikanauke tumwitaga Makivi James guhekerera Murio hau ate ungegacera na mundu tarukiro abire na mundu wa nguku ungegacera na mundu ugure nguku mundu ucio ni mundu mwega na arauga atiri ni ugure kaguku gakage tucui ugie mbia no ungicera na mundu utarukirwo hau hena problem muru hau eciria keri na kuringana na icera riri tukoro tugicera nawe ri ndikwonete ukigera njireo mandikuonete gwicitie twaritie icera riri icera ritu nawe ri wewe mundu ucio wa gutarukirwo harugama matuona karima kuria rora rugama twethe karima ino ha rino ni gutarukirwo rino na ni gukinyitithia na guku thi gingini ugigikunga tuku ino ni totigithie kuria no gaka ri tikanya muko igaka kaka kawa kire kamufaifu kakarumbe karuo kaua karumbeta mundu uyu ihinda ria kinya na kuna siku niliona serikali yetu iko na karumbeta haifanyi kazi hii serikali yetu mpaka karumbeta ira in front of people kawa atirere atirere serikali yetu irete ginya mugambo wa karumbeta Ebro gate ugiatirere athuru aheto tenda karumbeta ni arire mbeca kagabuha gwatirere ako ciro kahuha ne to kana mundu ucio takiri muhundu uyare muhundu acha ndari muhundu mona ni arutaneirie muno afde uragia atirere ndakageretie prior acha gucie ne kana mundu ucio ndenda kuhuruka kagabora kagabika ngaga kwa mapio hapo meja tiriri niwe wetereirwo kahuo nigetha kuhurwo saruti iria 21 anga ni muthii wa thiete meigongona-ini ma ni kuhuruka mundu tigo karumbeta kinya gatumire he mundu warire mbeca cia tendea mundu ucio ni kugo urata witu hana uguo karumbeta ona karumbeta kau exactly how ni nani kuma ndacera nawe kihiko giakwa gikiamba gikiinaina we tatiga kuo we tatiga itheru we unamenya kwera ndo mauga kwa serious wewe wajeria ndikana tarwo we neguo wajeria tire mutumia wina mbia ciake na igweta akinya wajeria nginya kwa thacira we atiga gutumanithania na wa ng'ombe we wakorothia na ndugacoke kuhenania nani githe we ndauga ni njira ria kwa tuceraga nawe no koma uthiaga kurura ugacoka wahurwo kauga alo tuna Jeff munene kagwete munene tuna Jeff we chunga sana kendi gehenania nawe ona kaba henania na muhia we wa mbere ri we guilty before even ona sio tono ndio no ndicoka ngiuge uhoro wa manji ona tiga kuga uhoro wa we munene kegwire uhoro wa manyox tutigane nake otha inya wewe wariema wenda kwingienda gwika mehia no nguhuthire ni tondu Jeff wewe mwehia ona ndonwo ni andu ona wonwo ni andu ati wikirithetie ri ingitua kwehia guku ri ni no nguhuthire ta shield yes human shield tondu ni gukugitira tondu nae no rimenya no ndikugite okay tuma haha ungigacira na mundu tarukirwo toyo umenya hau hena problem hau niho tuma bro mundu no ngesera na mundu gure ngari guru na ngari very nice ati taririkana kuria twari bas ni thaa ithatu itigarite ndagika igire ndikwenda gutenderia ndeto icio hau tondu urathii uguo kenda guthukiria ritwa na nego instruct my lawyers makwaririe ni tondu wa defamation aria mukana ucadi kwanja gugwe ni athoni ukogwa matingikirwa na athoni of course ucio ndikumurehe tondu hena conflict urehe mawakiri makwa have a very serious legal team kuria itongoretio ni wakiri JM Muiganjo riu no menye riu haso na ucio otire handu mungiuka rorake ni hakona riri nyoka fi ni hari riri kindu gitagwo client and lawyer
agreement wakinya nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra mwana ũrĩa ũngĩ nĩguo kũngĩthũkana no rĩu ũyũ wa JM rĩ nĩ kamiri rũcinĩ tene mawakiri makwa nĩ megũkwandĩkĩra mũndũ agĩthiĩ gwetha harata rĩ nĩ acagũre harata mena umithio ti arĩa macindanaga kũnyua na gũteng'eria ngari bara atĩ na mũndũ ũrĩa wĩna hiki aingĩ piũ rĩu atĩ ona nĩwe ũragio atĩ nĩwe plan tondũ mũtuingagĩrĩra na hikiri inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo na kĩ ithuĩ no mawigi icio rĩu nĩcio na ibeti ithuĩ tũtirĩ mehia atĩ mangĩkĩinainia andũ na angĩkorwo ithuĩ thĩna witũ nĩ tondũ tũtingĩhota gũkĩgũra ibeti rĩ mũgũre ahiki na no igua niĩ nĩ kuga ndauga nĩ twakũmenya oro nawe anyway thaa ithatũ nĩ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria tũgĩcokerera twĩna maũndũ maingĩ ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ twĩna DJ Mark George Musapre twĩna mohoro tũgĩcoke tũrĩkĩrĩrie na tũnyite ũgeni wa Karĩndĩ arĩa mekũingĩra thaa 4 nginya thaa 7 ona mũtũrĩ no arĩ cokoke nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ magana ma onjoria kũmomorerwo ibanda ciao kũrĩa mwena wa Roysambu hakuhĩ na barabara ya Thika Super Highway kanjũ ya igeranio nĩ kĩroiga meharĩria ma igeranio cia kĩbũrũri iria igũikarĩrwo mwaka-inĩ ũyũ rĩu merekeire gũkinyanĩra na Kenya gũtũgĩria mwerekera wa thirikari wa gũteanĩria marĩhi ma kwerũhia ibandĩ cia bũrũri iria hau kabere irarĩhagio ciringi 1,000 Rĩu kweri tũtingĩona ayuthi 70 o wondi nĩguo tũrenda kuga ũhoro wa mũndũ gũthiĩ na hau wika agoka na rĩtwa rĩretwa gasha ndiramenyekana nĩ ndũ koguo ciana icio rika rĩao rĩretanio na kĩrathi kĩu kĩa grade ya 9 gĩa kwambĩrĩria kĩ CBC o ũrĩa twekĩra 844 yoka ĩno nduthi kegwĩkũrũkĩte fielder nĩ kekwambatĩte na tondũ abo bena gĩkũrũko no ikorũe ngari ciu mebenya kũmaringa ũgĩa maringa yamba yateng'era ya Kathoge police station aba tũtinĩte tũkĩnegena tondũ aba nĩ bakuĩru komũrĩndi kĩndũ anana o mĩeri ĩno ĩya bakuĩ makeheria kĩbandĩ ngarama rĩrĩa marenda andũ meyandĩkithie kuoya kura na nĩo mararehire ngarama ĩno nĩguo muge ĩhĩtitherũ andũ aya nganiega rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina twambĩrĩrie na ũhoro wa ica ikuhĩ kũrĩa magana ma onjoria thoko-inĩ ya Roysambu hakuhĩ na barabara ya Thika Super Highway matũngĩtio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũroka gũkora ibanda ciao imomoretwo moigĩte ũmomori ũcio ũtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ njama ĩrongoreirie gũkorwo makĩeherio mũgũnda-inĩ ũrĩa marutagĩra wĩra tũthiĩ mwekwe mwe nginyagia mwena ũcio wa Roysambu tũnyitanĩre na Jathani Kamau akĩaranĩria na amwe arĩa mahutĩtio nĩ ikinya rĩu rĩa kũmomorerwo ibanda ciao geithĩka Jathan rũcinĩ wĩikaire atĩa kũ mwena wa Roysambu nĩ ngatho cia mwanya Mũhĩa wa Maina na tũgũgĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa Roysambu kũrĩa onjoria rĩrĩa makoragwo makĩonjorithia hakuhĩ na mũthirũko wa barabara ĩno ya Thika Super Highway makĩrokire gũkorwo nĩ kĩmako rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ kũrĩa makorire harĩa makĩrutagĩra wĩra kũmomoretwo nĩ andũ arĩa maragĩkwo atĩ marakenda gũkorwo makĩguna na kĩharo gĩkĩ na handĩ na mwa onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno magĩtũtarĩrie ũrĩa makĩrokire mũthenya ũmũthĩ na kĩmako kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩmatũnga hamarĩtwa mam hamarĩtwa makwa njĩtagwo Winifred Waithĩra na niĩ ndĩ mwonjoria wa thoko ĩno ya Roysambu ngoretwo haha kĩndũ mĩaka ta 10 ndondũ ndokire haha ona nĩ 10 na kĩndũ ndokire haha 2013 after gũthura Uhuru na rĩu ithuĩ tũtirĩ twagio na hĩndĩ ĩrĩa kwamomoretwo kũmomoretwo twamomoreirwo nĩ thirikari na ibanda
cia momoririo ciothe no muthi rucini ruru turi amaku tondu twitirwo nyumba thaa 9 cia utuku ati kuri kiragita gioka guku na kina thigari na andu akanju ati moka kumomora thoko ino ya Risambu riu na nikimomoretwo kumwe na kumwe ndimomoretwo tugakiona ino ti thirikari itumomoreire uyu ni mundu kiumbe urenda kwiguna na thoko ino na nikio ni momorirwo kumwe na kumwe gwatigaririra tukirwo ati ni kioro kirarehwo riu turoria atiriri nima ni kioro ibanda iria momoretwo ha ni makiria ya ibanda 100 kai kioro giki kirakwo kiigana ta moro kiu nikio kiuria kiria twina ki tugacoka tukoria atiriri ni twathuranire tugithura MP wito mu Afrika na tugithura MCA ogwitwo Kimani Mugo tutire turamona guku sofa thaici ni thiagu na tutimonete na ni turahupu ni meguka tondu ndeto ino ni kumakinyira ni tondu ni twamathurire na ni ithuĩ twina kura na no magatubatara ringi matuteithĩrĩrie na matutetere ni ngatha kanjuka tu hariwe mamu tura marito maku no tureta ringi thiini wa thoko eno kuringwo guku kumuhutitie na njira hiana atia Hamaritwa njitagwo nyina wa Shiro thiini wa thoko eno ngoretwo haha kuma 201 niguo ndanjiriirie kwendia thiini wa thoko eno ya Risambu na thiini wa thoko eno ya Risambu ni twendagia na thayu no ni hakinyite handu gukagia na ikundi fulani cireyumba makenyitithania na keniha na no twende kumenya utheri wa thoko eno ni riku tondu ithuĩ tukiri na ciana turarihira fees turi nginya na andu mena arwaru guku mararutira andu kiria arwaru acio dawa guku na mahinda mau tukoretwo tukiendia ri tukoretwo tugithiritenwo tugathiritenwo guku kwina andu amungi kimaratuthiriteni guku kwi mundu witagwo Masha kwina ungi witagwo Mathai ucio arenda gwaka kioro nio manyitanite makegiritania na keniha makoyana na kanju nigetha twage handu ithuĩ tũngĩenderia ici indo citu twendagia kiuria gitu ni atiriri thirikari tukerathio na mbere na kuhinyiriria muthini thirikari tukerathio na mbere na kunina andu aria matari na hinya guku andu mena maruni guku andu nginya ciana ni cingatirwo mena ciana guku ciana ni cingatirwo whereas ati ciana iria ingi no kigerio ireka thirikari itu ni tutetere Mugo mu Afrika mwiha na wadi ino ya Risambu ni anyu ni ngatho muno macio no mamwe ma mateta ma onjori mwena uyu na ni tutwagithi na mbere kurumanira nayo na ntuko tukimenyera tukimithi muthika itu undu wothe ukokienika mwena uyu ni njitagwo Jathan Kamau ngicokia mwaro kuri mwena wa studio nĩ ngatho Jathani tuthio horo-inĩ wĩgiĩ gĩthomo na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ neki nĩyanĩrĩirie atĩ meharĩria ma igeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ iria irambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10 rĩu merekeire gũkinyanĩra kũna abithaa wa kanjũ ĩyo Annie Gati oigĩte arutani arĩa mekũrũgamĩrĩra igeranio icio nĩ hĩndĩ marathagathagwo icigo-inĩ ciothe cia bũrũri igeranio cia kĩrathi gĩa form 4 KCSE ikambĩrĩria tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10 igĩikarĩrwo nĩ arutwo makĩria ma 900. meharĩrĩria makio KCSE ikambĩrĩria mweri 21 koguo tugukorwo na rehearsal ya KCSE mweri 17 nĩ tondu KCSE nĩ tekaga long time nĩ ĩrĩ subjects nyingĩ na nĩ ĩrĩ nginya practical na ingĩ tugeranagia cia ũhoro wa foreign languages koguo kiu nĩ kĩanjagia tene gĩkanjia mweri 21 juga nĩ twĩharĩrĩirie wega na ũhoro wa KCSE na gĩkarĩka on 21st mweri wa 11 koguo kĩgeranio kĩu gĩkoywo maita merĩ gĩkoywo kĩroko macoke marĩkia principals macokie thĩinĩ wa container citũ iria irĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ macoke moe kĩgeranio kĩa afternoon session na mathiĩ mekithie macoke abitha ũcio kwaragia na njĩra thimo tabarĩra-inĩ ya hagaria na arutwo a ngiredi ya 6 arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA na ngiredi ya 9 kĩrĩa kĩoĩkaine ta KJSEA na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩikarĩrwo rĩa mbere mwaka ũyũ makambĩrĩria igeranio ciao tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA nĩ waingĩ arĩa arutwo makĩria ma 1.2 na wangĩ 1.1 magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA. Nyambe njuga nĩ gũgakorwo na rehearsal ya both grade 9 na grade 6 mweri 24 mweri wa 10 ĩrĩ on a Friday
riu nao grade 6 KPSEA makambĩrĩria mweri 27 iri Monday, muthenya wa mbere, muthenya wa keri ni wa keri, that is 28, na riu marĩkĩrĩrie muthenya wa gatatu niyo 29. Koguo gĩkĩ kĩrekwo thikũ ithatũ tondu subject ni nini gũkĩra ici cia grade 9. Riu gĩkĩ kĩngĩ gĩa kwandĩka gĩkwambĩrĩria mweri 27 ya mweri ũyũ wa 10, tuthi ũguo kĩrĩkĩrĩre mweri ithatũ wa 11. Koguo gĩkorwo gĩkwo thikũ ithathatũ. Otherwise ũhoro wa KPSEA na KJSEA tigũkorwo kĩna thigari, no ũhoro wa kĩgeranio kĩa form 4 nĩkĩo twĩtaga KCSE kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ ona thigari o ta kawaida, thigari igĩrĩ o cukuru. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Arutwo erĩ kana andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru ũrĩa ũrahanĩkire hwa itũũra-inĩ rĩa Gathoge kũrĩa barabara-inĩ ya kuma mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga kwerekera Embu. Mũtino ũcio ũrakuruhanirie ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩragũthanire na kibikibi ĩkĩũraga andũ acio erĩ hau. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga arĩa marakuire nĩ mũndũrũme na mũtumia na marakuanĩte na nduthi ĩyo. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi niwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Takufa ni brother yangu, kwa hivyo zote siwe nataka kusema hii kitu sitaachilia saa hii. Tutashikana watu wa VI, watu wa Difathers na watu wa Kutus, tutakuja hapa. Ni mwingi wa itũra rĩrĩa Gathoge pia bamwe na matũra marigicĩirie barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ marĩa marakorwo makĩnyitwo nĩ marakara bwaĩ thutha wa ngari ĩmwe nini kũringa mũtwarithia ũmwe wa vikiviki ũrĩa arakuĩte mũtumia marĩa maracokire gũkua bau. Gũkũ ngari ĩno ĩkĩũrĩra thĩinĩ wa police station ya Gathoge. Walichukua gari wakaacha pikipiki, wanakuja kututusia mapolisi. Polisi iroka kuoya mere hapa. Wote measurement marathima. Makadi kuga na picha wamechukua pamoja. No warugate. Kabitigete kuthomeka kani ndo. Mwingi wa itũra rĩa Gathoge nĩ ugĩte ũkoretwo ũgĩcakaya nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mĩbĩnga barabara ĩno ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria ona thengi wa gũkorwo nĩ bakoragwo barĩ na kanitha o bamwe na thukuru. Rĩu nĩ ngari yokete ya kuna andũ manduthi yoraga andũ aĩrĩ. Ĩno nduthi kegwĩkũrũkĩte filda nĩ kekwambatĩte na tondũ abo bena gĩkũrũko no ikorwe ngari ciume benya ya maringa kumaringa ũguo ya maringa yamba yateng'era ya Gathoge police station. Andũ atugĩte bekĩrwo mbambu mĩaka mĩingĩ mũno na batirĩ bekĩrwo. Ciana cia cukuru igĩkuĩra aba tũkĩrũrũngana makiuga nĩ megwĩkĩra mbambu. Nĩ mĩeri bakubĩ mwaka ũrathira. Kuma bingo bakuĩte andũ maita matandatũ thaa ici ũkathiĩ Embu thibitarĩ kwa andũ makomete kuma raunĩka ngĩre magũrũ aba. Tũtindĩte tũkĩnegena tondũ aba nĩ bakuĩru komũrĩndi kĩndũ anana o mĩeri ĩno aba bakubĩ komũrĩndi o anana o aba Gathoge kwĩna anake erĩ manduthi makuĩrĩre o aba. Rĩma oguma ringwa makuo merere kwaso mwaringwa kĩongo na nginya kĩauma tombo. Ngari ikoretwo ikĩringa andũ ao ũguo na andũ a ngari nĩ takwa marabothia andũ a nduthi. Mwingi gũkorwo ũgĩthonjera mbũtũ ya borithi kuma police station ya Wanguru gwa kavinda ka mathaa merĩ. Andũ a nyũmba ĩno nĩ maracokire maretĩkĩra mĩĩrĩ ya andũ aya makorwo magĩtwara thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ. Nĩ tũranyitanĩra ũndũ wa mbere twĩna mũthee wakwa aba my dad. Ũyũ nĩ my dad, my brother ũrĩa mũkũrũ gũkĩranio. Nitawa Francis Njuki nyuma musikora malangauta ninda bori wa limo ndero mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ na nona anje ntikire abari unengari netoya kibikitoka na mwanake ũrĩa wakwa wa kagatũ tutoka kinya gũkũ. Riboti ĩno Royal FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gathoge barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mwerekera wa thirikari gũthengia marĩhi ma kwerũhia ibandĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwandĩkithia ikia kura erũ ĩgĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC. Kwa ihinda rĩrĩ ngarama ya kwerũhia kĩbandĩ nĩ ciringi 1,000, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhingĩrĩria Kenya aingĩ arĩa mateire ibandĩ, na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto aroiga marĩhi macio nĩ megũkorwo makĩeherio, no ĩndĩ nĩ kwa ihinda kuona nĩ magacokio thutha wa ithurano iria irarĩirio mweri wa kanana mwaka wa 2027, na nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na moni ngũrani ya Kenya amwe arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ makiuga thirikari noyo yagathĩkire ngarama ĩyo mũgarũ na wendi wa mũingĩ, na rĩu ĩrenda kuonania ta ĩrarehe kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa yarehire yo nyene. Joeli Kimani wa Njũgũna gĩtũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Moro. President William Ruto aranĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩeheria marĩhi ma woi wa ibandĩ kũrĩ arĩa matete ibandĩ ciao, akiuga kweherio kwa marĩhi macio nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra Kenya arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ meka ũguo hatarĩ na mĩhĩnga
mĩhĩrĩga o yothe. For now, pengine mpaka ipite uchaguzi tutafanya hiyo mambo ya kitambulisho, hata kama ni replacement iwe ni free, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuchukua kitambulisho na tuhakikisha kwamba kila mtu anashughulikiwa vile inavyopaswa. President augite aria othe matete ibande ciao megucioya weru matekuriha mbeca o ciothe nginyagia riria ithurano cia mwaka wa 2027 igatirihwo. Ni mwerekera uria wamukiritwo ni a Kenya ende makiuga kweherio kwa marihi macio ni undu wa woi wa kura ni njira imwe President arahuthira kuha a Kenya o riri ithurano cia mwaka wa 2027 ikuhiriirie. Thirikari tukweheria kibande, garama ya kuoya kibande o riria tu marenda muoe kura. No mundu mwithi kana o Mukenya wothe abataraga kibande o muthenya kwiyandikithia kuoya, no ende kuoya roni, ndungioya roni utari na kibande, okorwo ni nginya kuheo ngombo cia university ni ubataraga kibande. Koguo undu ucio uratuonia atiriri, thirikari ino muonere wayo wa maundu na mutaurire wayo wa maundu no siasa. Makeheria kibande garama riria marenda andu meyandikithie kuoya kura, na nio mararehire garama ino niguo muge ihititheru andu aya nganiega. Kuringana na Elijah Mbugua uria ni muthathauri wa maundu ma uteti kuma mwena wa Elbagon Moro, a Kenya ni makoretwo mareganite na ikinya ria kugathikwo kwa marihi macio ende thirikari ikiaga kumathikiriria na igikinyaniria marihi macio, akiuga ni hari bata wa thirikari gwicurania mbere ya ituite matua mamwe maria ikoretwo igikanja thutha wa maumirira mamo. Thirikari ino ni ati ni maperfectite kana makagiriria maundu maria meragwo ma gukiriti gathina wacoka kuonekana ta wathie gucota gathina karia ukiritire we mwenyewe. Riu nyingi marariria mbeu njithe maramera ati mbeca iria marareha kuoya ibande na no makiritite nio marehete mbeca icio ati ni meheria nigetha ibande cioyo. Tukimere atiriri thirikari ino choices have consequences. Magiciria guthondeka policy yothe mamenyage baumirira mayo rucio ria makahana, tondu mathondeka gathina nigetha monekane ta marehe solution ya gathina kau rucio tumahurire makofi. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini. Muhia wa Maina tugutiriha na ciairua na irua ria imwana iria ciregereirwo gukorwo ikigimario mwaka uyu ni riambiriirie gukorwo rikigayukania athuri a ruriri rwa Gikuyu kuria mwena wa Kiambu ni ngucanio imana na rika riria rikuheo imwana iria ciregereire kurua athuri amwe makiendekithia cietanio na mubango wa urigitani wa githirikari wa SHA. Indi horo ucio ni wagithitio kiene gikundi kingi o gia kiama magiteaniria mendekithia macio makiuga rika ria mwaka uyu rigwitanio na githomo gia CBC kana CBE turia turamenyithio ni Moses Gigi agituhingira mohoro ma ithaa riri. Kuringana na Ng'ang'a wa Kiarie uria ni muikariri giti wa ndundu ya athuri a kiama Thika, muthamaki Thiong'o wa Gitau na uria utongoragia mibango ya irua ria Gikuyu ni marigetie kuiguanira ati rika ria mwaka uyu rigwitanio na mathomo ma CBE no indi SHA ta uria mwahumwe wa athuri aya wakoretwo ukianirira, tondu ni uhoro turaiguire wauma na kuu tutanamenya kuria raumire na hingo ciothe athuri a Gikuyu gutire hingo maheaga ciana ciao maritwa ma marika mataiguithaniirie. Koguo uhoro wa mundu guthie na hau wika agoka na ritwa riretwa SHA ndiramenyekana ni ndu. SHA ino niwe ratuma nginya ciana icio aingi mathie thibitari ni magire kurihirwo ni kwagire atia. Koguo tutingitikira ciana citu ituike cia kuheo ritwa ona no cikare oguo ciagimara igaturagia atiriri inyu aguka ri mwatuheaga ritwa riuru ni gitumi kiriku. SHA ni tuwi ni mubango wa urigitani no nduri uragacira ni tuambe tuhe kahinda hihi mwaka ucio ungi kana ucio ungi ungigacira ri no tuhe ritwa riu no gwa kahinda gaka rekei turore uhoro wa CBE tondu nikio kindu kia twina kio. Agitariria gitumi gia gutua rika ria mwaka uyu CBE, Ng'ang'a ohono oritie ndundu ya athuri kwaga kuingiragia uteti mibango-ini yao. Ni maraumire na ritwa ria rika riri na nikio twarugite mwaka ucio rathirire tondu kigeranio kiu kia CBC kia mbere gwikwo kia grade 9 nikio kirekwo mwaka uyu. Koguo ciana icio iretanio rika riao riretanio na kirathi kiu kia grade ya 9 gia kwambiriria ki CBC oria twekira 844 yoka. Athuri aya makiuga matua mabata thiini wa ndundu ya athuri a kiama matibatie gutuo kumana na urito wa kiuteti indi mabatie gutuo na kihoto. Ni undu wa kiha muno Mugikuyu kwenda nginyo ciake kana mitugo yake ya unduire gutwarithanio kana kuohithanio na uteti.
nĩ mahĩtia manene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars no ithiĩte na mbere na kũgacĩrithia meharĩrĩria mayo mbere ya ngucanio nene gatagatĩ kao na timu ya bũrũri wa Burundi. Ngucanio ĩrĩa nĩ ya gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka ũkĩte. Kocha wa Kenya Benni McCarthy akĩranĩra atĩ Kenya nĩ kayũkia pointi ciothe ithatũ wona macemania na Burundi mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. It's World Cup qualifiers, it's an opportunity for us to try and collect maximum points, but we know what's at stake as well, and we know that it's us going into the Lions Den, because for Ivory Coast a win would definitely secure them. Mĩario ya McCarthy nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ Captain Michael Olunga uria ugite athaki mena mwihoko munene wa gukahotana ngucanio ino muciini wa Bujumbura. But we hope that we can change the tidings with the new wave in the national team. We hope that we can also perform better in away matches. Na muthia tuhingire kaunti-ini ya Nyandarua uria mbĩtĩka citiganĩte cia kĩũrata cirarehete hamwe athaki na mashabiki matiganĩte. Patrice Simbili agĩtũcorera mbica ya ũrĩa kũrahanaga. Mashindano ma mũbira ma kĩũrata nĩ mathakĩtwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na maumĩrĩra mahana to kĩrabu kĩa 11 Stars FC kĩrakĩonirie warĩ mwarĩ na ũrugarĩ mũhiũ kĩrabu kĩa Blue Stars FC thutha gũkĩambũra bao ithatũ wa kĩbũgũ. Gũkũ nako kĩrabu kĩa Rangers FC nakĩo gĩgĩkĩonia warĩ mwarĩ na gũkĩenja hatarĩ maĩ kĩrabu kĩa Blackburn FC na bao 5-4. Kirabu nakio kia Mahinga FC kironirio wale mwale ne kirabu kia Huruma FC thutha kuhurwo bao 1-0. Kirabu kia Blackburn FC nakio kirakĩonirie wazee wa Zito FC Orugare na wale mwale thutha gũkĩambũra bao 1-0. Mashindano maya mararĩ makukata na shoka. Geripota Inoro mathako kuma kaunti ya Nyandarua, jeta coaches Patrice Simbili. Asante. Ugu niguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri.
ndimo ndakuvu nianyitiwo nikieha kiha kinene kinya githia gikoma ngai agituma muraika kamuhoreri amukoro ya Jakubu ni akinamite sokina mata mwiorera gya marathi naguo utana wa ngai orera gya ngoro iria yuritwo ni hinya na thutheka ngai oreria ngoro ici ciuritwo ni hinya muraika hindi iria akinyire harĩ Jakubu akinya Jakubu nĩ kĩgĩatũma ũkome ngai ũriganĩirwo nĩ ngai ũrĩa ũgũteithagia rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio sokina mata mwĩoreragia mbarathi naguo ũtana wa ngai ũreragia ngoro iria yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Mwitaga DJ McGeorge Musapiri na riu ni thaa 4 itigaritie ndagika 33 ukiri mwega muthikiriria riu ni mahinda mangi ma kurikiriria na ndereba wa ngari KBK 437C etagwo Mose, KBC 843N etagwo Julius, ugeithirie jamba egwitwo Muturi wa Super Metro, ugeithirie Jalas wa kuria 44 Company na ugeithirie Washiko wa Starbucks, no mwira geithirie Pastor Kim muno kuma kuria gugwitwo mwena wa Limuru. Na ndagethire gugeithie muno ni lecturer murata wakwa kuma kuria Nairobi University ajirie ndoka ngugeithie sana Saturday tore nake Kirinyaga akijira ngugeithie muno. Nimesalimika sana ugeithita icio kandehagira na ningakunecia Professor Karanja Rebecca acio ni andu afata muno murutani wothe na ni kwari na muthenya wa kumaririkana muthenya wa Sunday niguo ndari wira ni muthenya wa Sunday ni uhoro koragwo wi mwega muno murutani ni mundu wirutagira muno. Imagine miturire itu itari arutani tungikorwo twi handu horu muno taru ni guthomithia mwana ringi ni ngoragwo ndina problem muno tigana na mwana ugawe guthomithio nigetha unyite niguo ugimare wimenye uglumo urutwo rimo umenye nginya kwandika kuria A to Z kuongerere mwene emwe ugacoka kaigwa matirariho ni uru muno tutwike kikanda kiroka guku Inoro gikariria bururi mugimo kaigwa ukahota ku reason
arutani ni andu abata muno. Hari murutani murata wakwa muno wetagwo Msenangu, tagwo Mr. Githuku, ageithike sana, na muthuri ungi wetagwo Mr. Jenga, ageithike sana, na Mr. Ng'ang'a mageithike muno. Ni arata akwa muno matiaga kurora progress ure ragithie. Arutani acio ni arutani ega. Progress ni mameiguaga. Munyaka waku ni atiriri, makuigua we ndumenyaga. Mena we akwa hao, na riria wahitia Githuku ni maugaga hau tini ndamuthomithirie, hau ni thamanda massive. Arutani makigena muthenya mwega, ni tuma celebrateaga muno. Oguo Jenga ngethi ciaku ni ciakinya kuri nyoka fu wakata. Eni ngwenda gotutware kuria kwa ACT no itanathie kou ri. Hari mundu wanjira makwamite haria Muthaiga. Ni jamu. Kajamu ke hau kanini. Makwamite oguo mokite ma jobs riu ma jobs mandu meharirie ni tondu thiku ici andu ni aingi bara. By the way, na tutindaga tukinengana tukauga ati uchumi ni muthuku kana ithu athukire. Ni ithu ni nawe ti andu othe ona ti ati andu ni marathini kugurageria kuga tondu o wathi bara urakora ngari njeru na tito kari ni ngari nene ugacoka kona miako ya kunuka ukona andu ni maka micie ukaigua andu no mareko hikungigua bururi andu mareko hiki ni mwega. Ni ndigagwo muno turauga na riu turorete gatwike idia ngakiriu hakweo turorete nginyagia KDP action ni nyumu KDP ni nyumu tuturorete KD ona ngwiciya KDQ ni nyumu riu na no ithu aya turakaya ngwiciya tiriri mundu ni augage hake unajua mimi sasa hata sijui sasa no iwe ni kiria ni kurokaga guku tene nikio itaragura ngari njeru waragia atia ta muka wa roti. Nigo itha wako ni hoho ona ndunareka ndekia ndumiriri nguga atiriri we ndukiu riu ni we uria kiendaga iria iragithie ihenya ria 180 na ti nyumu nyingi ate irurumio oguo kendigane nawe ke Jora wa matatu ni aragwita ngari iria nguhura ngonde ngari iria ngugura ate mwana uria nguigirira reke na ndagura ni ndetha riri akari karagetagwo riri kiria igakari kaugetagwo atia ndena ka NZD njoke ndikakuru mugo kaina meogu haha mbere kandiko jeshi 00 ewe tugithie briefing ni we ngegua ndu nawe ni muragithukuma muna muthuri waku ni riu ana ngari ni gukua iyo kwaja ithu twena jersey jeshi tuthie na nduthi atiriri kuna siku nilikuwa nimenunua kakali kanaitwa Noah no ni agucabire iyo ariru yakira gukuga sawa tukionaga wi mbere muno ndiakirira ngari njega kumukira niguo ndo yari njega muno yari ngari yari no agikuaga Saudi we wathia we self contained of course ndaigua nginya nyumba yaku yari oko wathia ukamirugamia nyumba hatiari ndakomberete nyumba njega nyumba ndari no atigua yari nginya no amigaite thiini acha ati yari pande ya kaiga acha iyo yari ya gukua Saudi na ni yakiri ngari njega ko ndigua ndwahikaneirie kou acha hapana ai ukihikanaria ngari ri kari atu yakuaga toto tia wagi acha hapana nie no reke nguru ntwagutamburaga woka na kinoa no yari ngari njega no nie ndathia maguru ndwathia maguru tiga maheri kaine guo wena no akuria tiga kakwariko na nie ndahinyirirekeire mwana uri ungi koko hana mwarimu ro teguragira na ari gathigara weto twore kwa ACT tiga maundu 15 itikira tukahande miti ni tondu riu we waya gukorwo wi umwe wa andu aria megutwika nominated na makorwo magitugwo ni tondu wa gukorwo marorete maria maturigiceirie ni wega kumenya ati riu ihinda riri gwata riu kuraura ungithie na mbere na kuhanda miti maria maturigiceirie ni magira ona ithu ni tukorwo twina kirathimo riu ACT Awards niyo tukwiraga ati riu we riria watwika ati ni uwi mu Kenya kana a Kenya aria makoretwo makehanda miti ni gikundi gia kanitha ni family ni mundu kiumbe ni thukuru ni kambuni kuria kwa www.actawards.org riu umenye tutigitie thiko ithatu ni tondu tariki 10 ni megukorwo makirikiriria ni kuongerera marongereire ihinda ni wega tukwire ati riu bururi witu wa Kenya mari ngwa
ngwatanĩro na ACT Awards marenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ Akenya matugwo na aya megũtugwo kwĩna nginya milioni 5 nĩ ũndũ wa kũrora marĩa matũrigicĩirie. Rĩu harĩa we ũrĩ no nominate andũ na nĩgetha wĩgĩre na kanya kau. Ta imagine mũndũ ũrĩa nominate kambuni ona kana wakorwo nĩ kanitha kana nĩ family yanyu, nĩ tondũ ACT today for a greener tomorrow. Rĩu ũrĩa tũrabatara nĩ kũrora marĩa tũrigicĩirie, no ririkane atĩ rĩu kwĩna mũngano ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari na rũhonge rwitũ rwa mĩtitũ, no ũthiĩ obici itiganĩte wĩyandĩkithie ona kana rũrenda-inĩ. Gas, na nĩ ndauma hau mũthikĩrĩria ndĩrenda kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ tũkarore ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũyũ wa Bear East Africa. Bear East Africa nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩhanda mbembe iria igũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya na ũrakinyũkia ikinya harĩ kĩrĩa ũngũhanda, na nĩ kũhanda to kũhanda gũtheri, nĩ kũhanda na ũkahanda kĩndũ gĩa gũgũteithĩrĩria na nĩ gũgũteithĩrĩria ikinya rĩega ũhote gũkorwo ũgĩtigĩra mbembe nĩ icio ikinyanĩirie ikĩro. Nĩkĩo ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Bear East Africa tũhote gũkorwo tũkĩhanda mbegũ cia mbembe, na nĩ mbegũ cia mbembe igũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩikara wega. Tũraria horo wĩgiĩ makonia ti rĩmwe ona ti merĩ ona ti matatũ, tũraria horo wa makonia mĩrongo iganona, na nĩkĩo twathiĩ kwa Bear. Harĩ mbembe ĩtagwo atĩrĩrĩ nyokabi DKC 9089 kuma Bear East Africa. Ĩno ĩkũraga wega, nĩ mbembe njega ya DKC 9089 ĩkũheaga makonia 40 nginya 44 o harĩ ĩka. Wow, atĩ makonia 40 nginya 44. Wow. Kũrĩa gũkoragwo na mita kana makorwo maya meters above sea level 1200 to 1700. Yũkaga na mũcakwe mũihũru mbembe to na to ũguo tu, we wendete mũtungo, we wendete mbembe cia kũhĩhia, caria DKC 9089 kuma Bear East Africa. Mbembe ĩno nĩ njega mũthikĩrĩria, na ũririkane tũrahanda mbembe o irima rĩmwe, wenja irima mbembe ĩmwe. Cerera Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩria hau nawe ũgũre DKC 9089 tondũ wa magetha maingĩ. Chagua Decab, chagua Ubora, tigĩrĩra nĩ wa verify atĩ Decab seed kana mbegũ cia Decab nĩ irĩ na sticker ya KEFIS, either scan QR code kana ũthiĩ harĩa ha Farm Rice application ũhote kũmĩ download. Ũhoro makĩria namba nĩ cio ici, aria na John Wachira 0741 282 467. Download Farm Rice app thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩona ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa DKC 9089. Ũguo nĩguo tũngĩenda wĩikare, twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria, twacokereria tũke tũrĩkĩrĩrie na cia ACT. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ, namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria, pini wĩ nayo, rĩu nĩwe wĩke manene. Karĩ kĩ ũgũkena ũguo? 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue. Iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa? Na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mena tũgoti, angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu, angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa, na maheni mangĩ maingĩ, nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyĩria haha. Tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276.
kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Thaa ithatũ nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 38 nĩ kahinda kega rĩu ga gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na mũmathaa kwa Inoro tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana mũthikĩrĩria mahinda ma mahanda nĩ makinyu ta rĩu kũrĩa mũgũtha kwa mũrĩmi number 1 wĩtagwo Nyox arauga nĩ marĩkĩtie kũhanda mbembe no ndiũ kana ndiamenya kana amenyetie horo wa mbembe ici tũrareheirwo gũkũ cietagwo DKC 833 ino DKC 833 ĩkoraga tene nĩ ĩtiragia kũndũ gũtarĩ mbura mũthikĩrĩria na ningĩ toguo tu nĩ kũheaga magetha maingĩ thiĩ ũcarie DKC 833 kuma kwa Bea East Africa no nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenyerera maũndũ megiĩ wagi wa irio. DKC 833 no wamũkĩra makonia 34 nginya makonia 36 o eka ya mũgũnda. Andũ arĩa makoragwo 800 to 1200 meters above sea level nĩ tiragia gũkorwo gũtarĩ na mbura mũthikĩrĩria na toguo tu nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũra wega na nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyihanyihia hathara. No nĩ mbegũ ya hybrid mũthikĩrĩria na nĩ ĩkoraga kũndũ kũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ nĩ gũkoragwo na moritũ ma kwaga maĩ. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe irima rĩmwe na no ũcerere Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ wĩgũrĩre DKC 833 nĩ tondũ wa mbegũ cia gũgũteithĩrĩria na kũgetha tene. Chagua Dicap, chagua Ubora, tigĩrĩra atĩ mbegũ icio ũrahanda cia Dicap nĩ ikinyanĩirie ikĩro na nĩ ikoragwo na sticker ya Kefis na to ũguo tu no scan QR code ũkĩhũthĩra Farmrise application. Ũhoro makĩria hũra caria andũ aitũ a Bea East Africa. Tarĩu hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo John Wachira namba nĩ 0741 282 467. Download Farmrise application thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ tondũ wa ũhoro makĩria. Wenda ũrĩmi wa mbembe caria mbembe gwĩtwo DKC 833 ona nĩ yakuma kwa Bea East Africa. Niĩ rĩu naniĩ ndĩ kwa ACT Awards nĩ tondũ wa mĩtitũ kũrora marĩa matũrigicĩirie andũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere arĩa macenjetie mĩtũrĩre ya Kenya. Rĩu rĩera ritũ rĩgacenjia ona bũrũri witũ kagema. Rĩu tũgatuĩka nĩ kũrĩ na kanya mũndũ araheo gagũtuĩka atĩ nĩ egũtugwo na ngoga iria iratambũra arĩa makoretwo makĩrora marĩa matũrigicĩirie. ACT Awards ĩno nĩ ya gũkorwo a Kenya mũndũ kĩũmbe ona kana mwĩgĩkundi kana nĩ kanitha inyuĩ mwĩ rũhonge ta thikĩrĩria. Rĩu wona wathiĩ thĩinĩ wa Africa Champion of Trees Awards gũkũ ũgũkora rũhonge rwa mĩtitũ nĩruo rwa Kenya Forest Service oro ũndũ ũmwe na Blue Focus manyitanĩire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ũkoretwo mwari-inĩ wa mbere ũroraga mĩtitũ kamĩrũmbũiya ũkagiria andũ makarĩme makĩanangaga ũgatuĩka we nĩ ũhandaga mĩtĩ watema ũmwe ũkahanda ĩna ĩtano. Rĩu tũrĩa taugaga watema ũmwe handa ũmwe aca nĩ tũrabatara marĩa matũrigicĩirie makorwo me mega. Nĩ ũnominĩtĩte mũndũ ni umenyete atĩ rĩu nĩ kũrongereirwo thikũ na tũkahinga tarĩki 10 kũrĩa kwa ACT Awards. Ndũreke we ũtuĩke nĩ watugwo nĩ ũndũ wa wĩra waku mwega ũrĩa ũrutĩte wa gũtuĩka atĩ nĩ ũrakĩhanda mĩtĩ. Rĩu reke tũkwĩre we ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ ACT Today for a Greener Tomorrow. Ũririkane milioni 5 ciĩho na nĩ kũrĩ Akenya na megũkorwo makĩhotana. Hihi waya gũkorwo nĩwe ũmwe wa arĩa ACT Awards ĩkũgwĩra. Haya, kuma hau mũthikĩrĩria nĩ twacoka oro rĩngĩ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ mbegũ ya mbembe ĩrateithia arĩmi aingĩ mũno. Nĩ ũkwenda magetha maingĩ kana nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩgetha magetha matagũgũconora, cagũra DKC 989 kuma Bea East Africa. Ĩno nĩ mbembe ĩkũraga wega kana nĩ mbegũ ya mbembe ĩkũraga wega na ĩgakorwo ĩgĩgũteithĩrĩria na njĩra njega gũkorwo ũkĩendia. DKC 989 ĩno nĩ mĩendagia ĩngohoro kana mĩkohoro, nĩ rauma bagi kana mĩhuko 40 nginya 40
na ina kuria kuri meters above sea level 1200 to 1700 1200 to 1700 ikoragwo na mucakwe munene uhana tari double netiragia maundu maingi muno na ningi toro uguo tu nihotaga gukorwo ikigiriria maundu megie gufutha kwa mucakwe na ningi ni gakuhe magetha maingi ririkana kuhanda mbegu imwe irima rimwe cerera agrovet uria wi hakuhi nawe ushagure DKC 9089 ni mbegu njega na ningi kuverify decap kana mbegu cia decap seed kuma kuria kwa Bea East Africa shagure ria kana rora Kefis sticker kana sticker ya Kefis na ningi no download kana hote gukorwo gi scan QR code ya Farm Rice application uhoro makiria sharia Bea East Africa representative witagwo John Washira 0741 282 467 negetucokereria tuthie moja kwa moja ginya kuria kwa andu megwitwo My Mobi jipange na visasa na we go. Rwa gweso dharo tikereruo mugunda wakora mware wa maitu iwa mbagiriria na rutere na mugiti na kiaga dharo haromenya nyoguo iwa cogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra watuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũ gakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningi kwanyu ke kwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio irikana wĩbomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri ũhoro ndũmatagatairia menyo thiaga ta rũhuho mũtigagwo na nake akambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheigwo ihera na twatuĩria tukona yera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma nginyona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinyonekie irabota ndũma cia mwanake ndĩrona gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ ngai irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga
etagwo Musaimo wa Njeri ndakinya Riverori mundu wa mbere ndonire ari Musaimo wa Njeri ni murata wakwa muno muthuri mwega muno na maundu maria aragia ri mamekaga lot of ayego gukana America akoretwo America ni akoretwo agithie nja muno ni nginya muri ni inire riu ri ona ri Musaimo ri ciana ni ituike watangazaji asa dionaga ai gutire mutangazaji ningiatere ningiona gutire mundu witu wari mutangazaji niguo twecagurire maundu ona niguo gutire ona baba witu ari muhunjia no ndioranagwo muno utangazaji ni uhunjia yes it is oratory skills aya reke tuthie riri gwenda tuhiuke kuria kwa Wigo na Viusasa nigetha tuke tunyite ogeni kamondo no ni gwenda kwamba guthie riri maundu matigakugumire tondu muthi ni deadline irari ya tariki 5 ya kuriha nyumba horo wigie maundu ma hina hino makugumire school fees tanu ni kurito muno no ngwire atiri wina MyMobi utungata mwero waruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina thimu-ini yaku ya guoko na mituki na gutiri maratathi urabatara kuihoria ati aga rifaro aga payslip ati nigetha heo ngombo kiro gubatara na thimu yaku tu ya guoko ni uraheo ngombo ya hina ya nginyagia ciringi 20,000 ire ikurengwo mushara-ini wa mweri ucio rumiriri angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya were na ya kibande ya bururi no wiyandikithie hinda oro riothe tuko weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini wa mweri rumirire MyMobi mukira mbeca cia naihenya hinya *531# oro riu tukusort MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# ukorwo wi mbia-ini ndigwa Viusasa na icio na tironi tithire tigugukombera ici ni wokwethera 50,000 500,000 milioni 2 riu turaingira kuria gwa Viusasa we wendete ifindi cia mathekania blockbusters telenovelas na ruthiomi rwaku ta imagine woete thimu ukaingira kwa pay bill number ugekira 724177 namba yaku ya thimu ugekira ta account number ciringi 50 wirorera ifindi icio cioke twike wina kanya ga kwihotanira uria urathie maita maingi niguo regira point nayo mieke yaku ya kuhotana noyo irongerereka ni wega tukorwo tukirorera ifindi ici na nejitikire ni BCLB 0000276 we wifange na kukura kwa Wigo tiga guthie ukiriaga ukimakaga ukiroraga kando ukiuragia ni nako wihugite riu horera kuo na wigerereki na njira wendete na ni ugukorwo na ndereba mukinyaniru turauga Wigo mena matereva mena wigerereki njira njega muno no gatwika ati ona ni uheagwo marihi ma cashback rira wathie na Wigo download Wigo then wa Google Play Store ona kana App Store kana ugitume kiugo Wigo kuri 20425 tukwiraga Wigo let's go na toguo tumuthikiriria no twende gukuririkania ndagika ici itigarite ati twina ndagika nini muno tungienda gukwariria ciaha ndagika nini muno ciaha tungenda gukwariria cia Equity na Equity riu haha ni tondu waku matwaranaga hamwe nawe ikinya gwa ikinya na ikinya riao muthikiriria kana muroto wao ni gutigirira ati maundu maku ni makorwo makiagirira ukinyanira iroto ciaku maundu maria mothe ukoragwo gitanya kwa mfano wiki ino iretwo customer service week turenda gucokeria customers aito ngatho ni tondu wa gukorwo manyitanire hamwe na ithwe na ni tukwenda gucokeria ngatho guku kwa Equity turaheana motungata mothe ungenda kuhingura account yaku kiumbe kana ya biashara wi muroboie ungenda gukorwo kimenya uria gutuma mbeca utekurihio oronaki gutuma mbeca for free wina Equity ugitumira arataku andu a nyumba wina Equity ni free hinya *247# ungenda mukombo wa naihenya kana ngombo ya naihenya kwa dandora biashara kugura ngari kana matumiro kana mahuthiro maku hinya *247*6# ningi ungenda till number muthikiriria kwa mukira mbeca ciothe gutari na commission ungenda ugikorwo mukoragwo thiini wa kiama agikorwo wi mutumia agikorwo mwi mbeu njithi turaria horo wigie fegi ya Equity Bank namba mahuraga orone mwetu 0763 0000
00. Happy Customer Service Week kuri ameba aitu othe na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gucagura Equity Bank ta bengi yaku tukinyukithania nawe ikinya gwa ikinya nginya mwisho wa mahinda. Equity, you are listening, caring partner. Reke tugeithie aya o ndagĩka ĩmwe muthuri ogwĩtwo Simon Ibogwa wa Kamonde na mutumia ogwĩtwo mwiritu ogwĩtwo Wakarede, karibu sana. Good morning. Good morning too. Ko salama? De hade thayo. Ina wangaria thayo. Niko salama mama. Good to see you. Good to see you. Ndamura ni menya riu ni da katru digetie okuroka. Ati okuroka te tap. Oh. Yo kinyetie kiria. Maida. Hemodoni akiuria atiriri. Ine ni kin ino inyanya kuria. TikTok ine koko atamaga ni 4080. Ni 40. Mathaa ni 40. Ndwina nyumu andu memerekia mutigikiraga. No nginya mukiuge. Mukira andu othe ati muraigara guku. Na ni wathani uria wikuo. Kurathiete Kamonde. Kwena thayo munene. Ile tuoka. Karibu sana. Ndaigua thuri agikoni mararua. Ni maruite muno. Ni undu wa irua ri imwana iria irarua December. Tondu ire ndo cietwo sha. CBC. Niye gauga bata ni kurua. No mwagari ka bata ni mundu ari. Hatiri ndoge. Mwanake tukauya mundu. Aithe timenya atwiririko. No mutukanaga na aria mena rika. No age group ni yakoragwo njega muno but riu ni matige kurwa bara icio tikoragwo njega ni maagri ni maikare the maagri ni kana hende ya covid amwe mathiete kuruta mburi na guku thika Chania angi makiugaga gutiruta gwanga uri mura tukona guo ni wa kirathi kia iguru hizo vita ni mbaya sana anyway Kenya bejoke kure kwa Equity karibuni kuhagaria ni twarikia riu twamutigira atangathaji akuria kwa thiririka muthiririko non-stop no itanathie muthikiriria ni ithuaya Equity ri haha ni tondu waku magikinyukithine nawe ikinya gwa ikinya rugendo rwaku rwa kibesha na muoroto wao munene muno ni gutigirira ati we no wahota gukorwo gikinyaniria iroto ciaku na meririria magoro yaku. Wiki no tuna celebrate Customer Service Week tunda gucokeria customers aito ngatho ni tondu wa gutucagura ni tukwendete ni tugutiite guku kwa Equity Bank twina product iria ciothe ungibatara gukuria biashara yaku kuhingura account gutuma mbeca utekurihio kindu ngombo cia kugura ngari kwandandura biashara maundu maingi ta ungenda till number ya gucokaniria mbeca ungikorwo mwe thiini wa chama no mwende guhonokia na gukuria mbeca cianyu ni tukoragwo na Chama Investment Group Community we ni tukurubwetie atumia mwikuo beu njithi mwikuo turaria ciegie motungata mothe ma Equity na turauga namba no imwe tue kuhuragira 0763 000000. Happy Customer Service Week kuri ameba aitu othe ni ngatho ni gucagura bengi itu ya Equity Bank gutungatira na gukinyukithania nawe ikinya ria kibesha nigetha hote gukorwo kiamukira na ugikinyaniria iroto ciaku. Equity Bank, you are listening, caring partner. Thaa ithatu na ndagika 56 na matikinyete mari office bado. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Thutha ũyũ andũ nĩ mathomete maingĩ megiĩ ũthaka, makaruta mabuku-inĩ, makathoma ũthaka wa rĩu gũkũ mĩtandao-inĩ, ona mabuku-inĩ ma history gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ. Rĩu gĩtigage kũmaka wakora gwaku mũciĩ maũndũ marĩa marekwo. Ti ũndũ mũritũ gũkora mũndũ oete maĩ ma mũcere akemota ũthiũ. Aracaria ngothi njororo ta ya kana na ngothi ĩtarĩ na manyaganyaga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga ti cukuru nyingĩ ciarĩ na mbathi, no hĩndĩ ĩyo ndereba arĩa makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia mbathi cia cukuru marĩ athuri maikangĩtie matukũ no ti anake. Gĩtũmi nĩ tondũ ndereba ũyũ rĩrĩa gũtwarithia ngari nĩ egũkorwo na kĩharĩro. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ mũciari na kuoguo rĩrĩa aratwarithia mbathi ĩyo nĩ egũkorwo ena kĩharĩro tondũ egũkua ciana icio o ta ũrĩa angĩkua no menyereri ciana ciake kĩũmbe. Thikũ ici nĩ cukuru nini mũno itarĩ na mbathi, ona njigua
maiguaga ati macindanaga ni cukuru iriku yo iri bathi nene thaka muno na iri ihenya muno gukira iria ingi. Haha naho niho hegukumakia muno ati ni cukuru uriku ucio wi ndereba wa bathi uria mwithi muno, na mwiro wakwa ngeihuriria ati nikio gitumi kinene kia mitino ikuruhanitie bathi cia cukuru kuongerereka na gikiro kinene. Nitwagirwo nitucoke oro haria Baranginyo niguo tumenya haria twatereire ikinya niguo tucoke ugitiri wa ciana citu riria cie ng'endo-ini, no tutige guikaraga na hahu na ciuria nyingi itari na macokio hindi iria tuigua ati ciana citu ni ciatuma thabari riria me cukuru. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno, no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Thaa inya itigarĩtie ndagĩka oro igĩrĩ tu mũthikĩrĩria. Reke nyambe ngũririkanie atĩ kũrĩa kwa Equity Bank kiumia gĩkĩ tũrauga happy customer service week kũrĩ memba aitũ othe. Thank you nĩ tondũ wa gũkoragwo ũgĩcagũrĩte bengi ĩno itũ, nĩ tũgũtambũrĩte na tũgũthiĩ na mbere na gũkinyũkithĩria nawe ikinya gwa ikinya maũndũ megiĩ mbeca, gũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto oro ũndũ ũmwe na merirĩria ma ngoro yaku. Namba nĩ ĩmwe tu 076300 0000. Tauguo tu vijana mbeu njĩthĩ na atumia anyue mwĩ thĩinĩ wa chama ũngĩenda till number ya kwamũkagĩra mbeca ũtegũchanjwo commission o yothe, ũngĩenda kupanua biashara, ũngĩenda mbeca cia mahũthĩro mũthikĩrĩria, bas kũrĩa kwa Equity nĩ ũrũmbũĩte. Ũngĩenda gũtũma mbeca for free Equity, ũngĩenda gũtũmĩra mamu wanyu, ũngĩenda gũtũmĩra mũndũ toyo, ũngĩenda gũtũmĩra torĩa, bas Equity nĩ gũteithĩtie na njĩra njega. Na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania atĩ mweri ũyũ nĩ kana wiki ĩno nĩ ya happy customer service week. Hihinya *247# thimũ-inĩ yaku. Mũsikilizaji, nĩtwagĩcokia ngatho mũnene. Ndakwĩra wĩ gũkũ wĩ safe, maũndũ makoragwo marĩ mega. Asante sana. Tucemanie mũthenya wa rũciũ tugakorwo na your lecturers. We ngwambĩrĩria oro rĩu nawe wawe wehekaire tukange agakorwo kahĩnjĩte gũka kahana ngura wa ithano agetagwo Njoe karagia gũkũra gekwenda. Rĩu ndĩrathiĩ ngĩmũmenyaga one by one. We no aria cia mũndũ kũhĩnja ĩke mũndũ tamba kwĩrora gĩcoka kwaria cia andũ arĩa angĩ. Yakwe tata rĩu ndĩrathirire ya gwĩtua mwega rĩu kuma thaa ici nĩ marũa after marũa. Mũthuri nawe gĩthũngũ kĩngĩ. Mũthuri nĩ mwanake. Mũthuri waringaitio gaterere uheanagia aya ni atirakwira ni icera riaku no athakane ndiukana ndekererie kiria haha ndocia yakuga ni hana bahati ndimakaga ni oru no urekererie nditari na nguo no yende thingayo te kuga ngande thiaga thika hai ngithiaga ate thika kiri tauni yo teiria ingi yes ndiraga ta muthuri ucio wanyu ni mbisa hau ati arakorete mutumia ai ne kuma tuthiete kire ne thainya mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ neki nĩ yanĩrĩirie atĩ meharĩria mothe ma igeranio cia kĩbũrũri iria igũikarĩrwo mwaka ũyũ merekeire gũkinyanĩra kũna. Abithaa wa kanjũ ĩyo Annie Gati oigĩte arutani arĩa makarũgamĩrĩra igeranio icio nĩ hĩndĩ marathagathagwo icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Igeranio cia kĩrathi gĩa form 4 KCSE irarĩirio kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 10 na igaikarĩrwo nĩ arutwo matanyihĩire 900.
meharĩrĩria makĩo KCSE ĩkambĩrĩria mweri 21, koguo tũgũkorwo na rehearsal ya KCSE mweri 17. Nĩ tondũ KCSE nĩ ĩtĩkaga long time, nĩ ĩrĩ subjects nyingĩ na nĩ ĩrĩ nginya practical na ingĩ tũgeranagia cia ũhoro wa foreign languages, koguo kiu nĩ kĩanjagia tene gĩkanjia mweri 21. Juga nĩ twĩharĩrĩirie wega na ũhoro wa KCSE na gĩkarĩka on 21st mweri wa 11. Koguo kĩgeranio kĩu gĩkoywo maita merĩ, gĩkoywo kĩroko, macoke marĩkia, principals macokie thĩinĩ wa container citũ iria irĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, macoke moe kĩgeranio kĩa afternoon session na mathiĩ mekithie macoke. Na warutwo a giredi ya gatandatũ arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA na a giredi ya kenda magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA arĩ rita rĩa mbere biũ makambĩrĩria igeranio ciao tarĩki 27 mweri wa Fitho ũcio ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria na njĩra ya thimũ. Nyambe njuga nĩ gũgakorwo na rehearsal ya both grade 9 na grade 6 mweri 24 mweri wa 10 ĩrĩ on a Friday. Rĩu nao grade 6 KPSEA makambĩrĩria mweri 27 ĩrĩ Monday, mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ that is 28, na rĩu marĩkĩrĩrie mũthenya wa gatatũ nĩyo 29. Koguo gĩkĩ kĩrekwo thikũ ithatũ tondũ subject nĩ nini gũkĩra ici cia grade 9. Rĩu gĩkĩ kĩngĩ gĩa kwandĩka gĩkwambĩrĩria mweri 27 ya mweri ũyũ wa 10, tũthiĩ ũguo kĩrĩkĩrĩre mweri ithatũ wa 11. Koguo gĩkorwo gĩkwo thikũ ithathatũ. Otherwise ũhoro wa KPSEA na KJSEA tigũkorwo kĩna thigari, no ũhoro wa kĩgeranio kĩa form 4 nĩkĩo twĩtaga KCSE, kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ ona thigari o ta kawaida, thigari igĩrĩ o cukuru. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mũbango wa gũkombithio mbeca nĩ kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩretwo Nyota. Mũbango ũyũ ũrongoreirie andũ ethĩ 70 harĩ wodi harĩa mekũgunĩka na ciringi 50,000 o ũmwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri wa mbirarũ Patrick Marirũ aroiga arĩa marongoreirio nĩ arĩa matakĩrĩtie gĩthomo gĩa form 4. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ kuma kũrĩa Laikipia. O ta kaunti iria ingĩ bũrũri-inĩ, Laikipia nĩ ng'umĩre mũno nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na mũbango ũyũ wa Nyota ũtanyĩte gũkinyia mĩeke ya mawĩra matũũra-inĩ. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũrangĩri wa bũrũri Patrick Marirũ nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ĩno, akĩũria machifu gũkinyĩria ayuthi ndũmĩrĩri ĩno mĩciĩ-inĩ. Kutoka kila ward tutapata vijana 70 on average, watakuwa trained, watakuwa supported na watakuwa funded, waanze biashara kidogo kidogo huko mashinani. It's a very transformative program. Augite arĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũcenjeria ayuthi a Laikipia mĩtũrĩre na njĩra nene. Tuna target sana vijana ambao wamesoma form 4 and below. Sio ya kwamba tutaki watu wa university na colleges, lakini hao wako na opportunities zingine. Lakini kuna kijana maybe alitoka standard 8, alifika form 3 au malifika form 4 hakuendelea. Hawa ndio tuna target sana, na asiwe na kazi ambayo anafanya sasa. Kwa sasa tunataka yule ambaye ni jobless kabisa, na wako wengi. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri oritie ayuthi kwaga kũira mweke ũyũ, kuona onjoria aingĩ ngũthi bũrũri-inĩ mambĩrĩirie na kĩgĩna kĩnini ona gũkĩra gĩkĩ thirikari ĩraheana. Na huwa naambia watu nilianza biashara na shilingi 3,000. Kwa hivyo nimesikia hii Nyota program inapatia youth 50,000, nikajua huyo atakuwa bilionea. Juu kama yangu ilinitoa kutoka 3,000 na nikakuwa milionea, basi yule atapata 50,000 can grow to be anybody in this country. Kuri ũguo amoritie kwĩyumĩria na njĩra nene kũiyũkia mĩeke ĩno. Nimefanya hesabu ya haraka na nikaona in Laikipia county alone it shall be 52 million which will be coming into the county to support our young people. Saa zingine unasikiza youth wetu wakisema hawapati youth fund. Now here is a 52 million budget imeletwa katika county yetu, and I believe it is not the work of only the leaders. Hata nyinyi media houses, you have your brothers, your sisters, your friends, your neighbors. Mtoto wa jirani yako ambaye hana kazi, it is time for you to reach out and also pull somebody else up. Mũbango ũyũ ũtanyitwo gũkahingwo tarĩki 12 mweri ũyũ. Inoro FM de county ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui, tũgũtirihĩra nja ya bũrũri na mĩario ya gwetha thayũ gatagatĩ ga thirikari ya Isiraeli na arũi a gĩkundi kĩa Hamas ĩraingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri. Thirikari ya Amerika
nĩyo mũiguithania mũnene mĩario-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩratabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Sharm el Sheikh. President Donald Trump augĩte kũrĩ na kamweneni atĩ ũiguithanio nĩ ũgũkinyanĩrio na ihenya nĩguo kũnina bara ya Gaza. Nake Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu aroiga ica ikuhĩ nĩ aratanya kwanĩrĩra kũrekererio kwa raia a bũrũri ũcio arĩa makoretwo marĩ mĩgwate bara gatagatĩ ka Israeli na arũi a Hamas yambĩrĩirie mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru thutha wa Aisiraeli 1,200 kũragwo na angĩ makĩria ma 200 makĩnyitwo mĩgwate, nayo Israeli ĩkĩrĩhĩria nĩ ũragĩte makiri maingĩ mũno ma raia a bũrũri wa Palestine. I think we've made tremendous progress. And yeah, the people of Israel wanted to happen, but the people related to hostages, I mean, you see in Israel tens of thousands of people. They really want the hostages back, and they really want things to end. And I think Hamas now has been, all I can say is they've been fine. They've been fine. I hope it's going to continue that way. I think it will. I really think we're going to have a deal. We have a really good chance of making a deal, and it'll be a lasting deal. In the negotiations, do you have any red lines in terms of Hamas disarming and whatnot? No, I have red lines. If certain things aren't met, we're not going to do it. But I think we're doing very well, and I think Hamas has been agreeing to things that are very important. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũkũrehere ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo